Nĩ tũingĩrĩte kweli? Ndũngĩgĩtũingĩria neno kana? Maĩ meku? Tũreyona rĩu. Yes, thank you. Mũthĩ nĩtwacererwo hanini no nĩtwagĩũka. Kamera ĩno ĩ sawa? Nĩ ĩrĩkũ? Ĩkĩhana ũguo? Aca ĩno. Eka ũndũ kĩrĩa. Tamba ĩkĩre Pastor Sam ndĩmuone. Pastor Sam. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Nĩtuoka. Na Ngai nĩatũteithia nĩtwacererwo hanini. Nĩguo. No Ngai akĩrĩ mũnene. Mũno. Ngai nĩ mũnene mũno. Nĩguo. Na nĩkĩo twĩ haha. Nĩ maũndũ mamwe mega nĩmageragia gũkorwo mena hitirabu ũguo. Na Saitani akageria kũrehe kĩrĩa. Ũngĩona kĩndũ Saitani atararũa nakĩo. Kĩndũ kĩu gĩtirĩ na impact yo yothe. Tondũ ithuĩ tũtũraga mũtũrĩre wa mbara. Nĩguo. Na tũtiĩkaga ũrĩa Saitani endete. Twĩkaga ũrĩa Saitani atendete. Nĩguo. Nĩtũĩ nĩwe mũthamaki wa gũkũ thĩ. Nĩguo. Koguo no nginya agerie kũrũa na ithuĩ. Akĩrũaga na mũrũ wa Ngai no ithuĩ. Ndangĩaga kũrũa na ithuĩ. Nĩ mũndũ warũire na baba witũ. Nĩguo. Rĩu nĩkĩo rũaga nginya na ciana. Nĩguo. No nĩahotirwo nĩ baba. Nĩguo. O nĩ ithuĩ tũrĩ ũhatani. Amen. Ndikwenda kwamba gũthiĩ na mbere ũtahoete. Ngai tũhoe. Nĩguo. Na tũcokerie Ngai ngatho. Jesu mwega na mũthingu nĩtwagũtĩĩa. Nĩtwambararia ũnene waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩtondũ wa gũtindania hamwe na ithuĩ. Wiki-inĩ wa Mwathani nĩũtũmenyereire, nĩũtũgitĩrĩte, nĩũtũhithĩte. Mwathani nĩtwagũtĩĩa mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na topic ino Ngai. Nĩtwahoya gũkorwo ho gwaku, gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũtongorie. Rĩngĩ tũrarĩria andũ mũthamaki morĩtwo nĩ hinya. Tũgĩthiĩ na mbere. Nĩtwatangatha mamũkĩre hinya mwerũ. Rĩngĩ tũrarĩria andũ mũthamaki arwaru. Tũgĩthiĩ na mbere. Nĩtwatangatha ũhonio wao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩngĩ Mwathani tũrarĩria andũ mohetwo nĩ maũndũ nĩ iũndũ. Kũrĩ andũ rĩngĩ tũrarĩria mohetwo nĩ joy. Andũ mohetwo nĩ ũmaraya. Andũ mohetwo nĩ ũtharia. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani nĩtwatangatha rĩu nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe Ngai gĩkorwo tũgĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ family citũ, igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ nĩtwagĩkiria. Na rĩu Mwathani twerekeria hinya-inĩ waku na kwenda-inĩ gwaku. Roho Mũtheru wa Ngai tũmĩnĩtĩre handũ haha, tũtongorie. Nĩtwerekeria kũrĩ we Roho Mũtheru wa Ngai. Na rĩu tũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwakanja kĩrĩa gĩothe Saitani kwandĩkĩte na twandĩka maũndũ mangĩ merũ. Ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ arathime, ithuĩ tũrĩ atheremu, ithuĩ tũrĩ agitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwohora. Roho Mũtheru wa Ngai arie na ngoro citũ, arie na maroho maitũ. Nĩtwarekeria harĩ rĩu na nĩgetha tũtongorie wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ. Twahoya gũtongorio nĩwe. Amen. Rĩu nĩtũgũtongorio nĩ Ngai. Nĩ mũtuinaga nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, ikũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Yes, rĩu reke ngwĩre ti ithuĩ tũretongoria rĩu. Na mwĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩ na mbere na topic ĩrĩa tũkoretwo nayo. Ũhoro wĩgiĩ iroto na ũmũthĩ no tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thamiri. Thamiri nĩ ya bata mũno Pastor Sam. Ndiũĩ kana andũ aya nĩ moĩ ũguo. Na actually ona tondũ nĩnjũĩ andũ nĩmagũkorwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ iroto. Kwĩna iroto itacoketie kana tũtacoketie last time, itakorirwo thomete. Angĩkorwo ndiathomire kĩroto gĩaku by the way, nĩ kũrĩ iria hũrĩte screenshot haha nĩngũthiĩ na mbere gũcithoma. Na angĩkorwo wĩ hau wĩ online, ĩtĩkĩra kũũria. Tũũrie by the way twĩ haha nĩ ũndũ waku. Ĩtĩkĩra kũũria. Ũtũ text hau na tũtanakinya hau Pastor Sam rĩ, nĩ ngwenda twambe tũmenye ũhoro wĩgiĩ thamiri.
Thamiri ri nä njä ra ä ngä Ngai atwaragäria nayo niguo thamiri nä njä ra no må thä nä å kå mä rora wega ngå mä rora wega må no kamera ä no nä njå nä ya Pastor Sam tiguo bas rä u no kå mä rora direct thamiri rä nä njä ra ä mwe Ngai atwaragäria nayo niguo na tå gä thiä na mbere rä gwä thamiri mä themba ena thamiri mä themba ena types inya cia thamiri okay na nä tå gå cirora haha gwä thamiri njå ru na thamiri njega na thamiri hå thå na thamiri nditå okay na thamiri rä Simon nä kuaga tondå tugaga thamiri ä ngä kå iguithia wage kå mä athä kä ra kä rä a ikaga rä thamiri ä yo ä gä aga ironda na kumanagia na hau rä ä kakua ä karemwo nä gå kå iguithia na nä kä o andå arä a wonaga rä ngä makä å ragana ndå kwä andå matarä thamiri andå arä a manyitaga ciana andå acio nä thamiri ciao ikoragwo cinguo ikaga kå må iguithia atä rä rä å guo nä å ru mareka na å koraga atä rä rä thamiri icio yakua rä ndä gakå iguithia na nä wega må no kå menyerera thamiri yaku tondå Ngai nä aragia kå hä tå kä ra thamiri citå thamiri rä u Pastor Sam rä no mä define uge nä ta roho kana nä ta ki thamiri rä nä kä ndå kä å kaga thä inä wa meciria nä kä rä ciria gä å kaga thä inä wa meciria å kaigua kä ndå kä ahiå kä ra meciria-inä maku wa kerä rä thamiri nä ritho rä ngä rä ana thä inä rä rä a rä kå hotithagia kuona maå ndå marä a me nduma-inä koguo thamiri nä ritho na thamiri ikoragwo yumite kwĩ Ngai kana ikoragwo yumite ku thamiri ikoragwo yumite kũrĩ Ngai thamiri iheanagwo nĩ Ngai no kũhe kĩndũ gĩgatũtuĩra rĩ nĩ thamiri citũ tondũ thamiri rĩ njega rĩ nĩ gũcukaga tauguo no kĩhenania rĩ Simon haha na mũrori witũ rĩ thamiri yaku ĩgĩkwĩraga na kũu thĩinĩ na mũndũ ũcio nĩ kũmũhenia ndamũhenia tondũ thamiri rĩ nĩ itũcirithagia thamiri rĩ nĩ itũthitangaga thamiri rĩ nĩ ituĩkaga aira aitũ tauguo ndũtekĩte rĩ thamiri ĩgĩkwĩraga ona ũndũ ũyũ rĩu ona ngĩtinde ngĩigĩrĩrwo haha ũndũ ũyũ ndiĩkĩte koguo thamiri yaku rĩ nĩ ĩratuĩka wĩ mũira yani nĩ ĩrakũ back ũndũ ũyũ ndwĩkĩte ndũngĩcuka ona ndũrĩ na wasiwasi na nĩ gũkanagia ona ndũ ingĩ tũrarĩria haha rĩ rĩngĩ ũgũthiaga ũmaraya-inĩ magĩthamiri gĩaku gĩkwĩre ma ũkaigua wakwĩra gũthiĩ ma ona nginya rĩngĩ nĩ ciĩragia nginya mĩĩrĩ-inĩ itũ ona ũthiĩte gĩko-inĩ kĩu rĩ rĩngĩ ũgũthia rĩngĩ kuonana na mũndũ mũru rĩ nginya mwĩrĩ waku guo mwenyewe ũkambĩrĩria gũ sense danger kosa waria he mũndũ ndaiguire agĩtwĩra atĩ no ngwĩciria akĩrĩ o mũndũ mwaganu hanini atĩ he handũ athire ũguo kwa mũhiki mwĩrĩ wake thamiri ĩkĩrega na mwĩrĩ ũkĩrega gũkĩra eni thamiri nĩ ĩtũmaga tũ sense tondũ nĩrĩo tũraiga atĩ nĩ aragia na Ngai okũhe kĩndũ ahũthagĩra nĩ thamiri na niĩ nĩ nyonaga ona twakinya matu-inĩ rĩ kĩrĩa Ngai agatuĩra andũ nakĩo rĩ Simon na mũroreri witũ nĩ thamiri tondũ thamiri yakuma nĩyo mũira waku thamiri yaku nĩ kwĩraga ũgĩka wega kana ũgĩka ũru ĩndũ nginya thamiri nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkwarĩria harĩa hena mũtino thamiri ĩgakwĩra atĩrĩ na handũ harĩa ma ũkambire kuga atĩ mana nĩ ngũiguithĩkaga kwaga kũingĩra ngari ĩyo mana nĩ ngũiguithĩkaga kwaga ona rĩu nginya mũndũ andũ aingĩ me kĩhiko-inĩ kĩu mana ndaiguithĩkaga makwaga kũhikio nĩ njamba ĩyo nĩ ndaiguĩte by the way no ũkoraga thamiri nĩ ũkoraga andũ aingĩ arĩa maugaga ũguo rĩ na no ndaiguithie ũkoraga rĩngĩ he kaũndũ gathiĩ gatarĩ kega ũkaigua na mana nĩ ngũiguithĩkĩte nĩguo njamba ĩyo mana nĩ ndonaga mati njega mathamiri yakwa ma nĩ yanjĩrĩte ma nĩ yanjĩraga nganda ĩyo ma nä kahira ihu ĩcoke ende na arikorwo ma nĩ ndathikĩire thamiri yakwa nĩguo tondũ thamiri ũngĩmĩathĩkĩra tondũ thamiri nĩyo Ngai arabu nĩ tugaga thamiri rĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai rĩ roho mũtheru wa Ngai ahũthagĩra thamiri citũ roho mũtheru wa Ngai ahũthagĩra nĩgetha arute wĩra thĩinĩ witũ rĩ ahũthagĩra thamiri citũ nĩguo rĩu koguo wĩna thamiri njega rĩ noguo roho mũtheru wa Ngai egũkũhũthĩra na njĩra njega ũngĩmenyerera thamiri yaku wage kũmĩthũkia tondũ kĩrĩa gĩthũkagia kwanja kĩndũ kĩa mbere ningĩ thamiri nĩ meciria moru andũ arĩa me meciria moru kaigua mahĩndĩ ciothe ciĩciragia ũru nginya kwĩ andũ nginya kĩhiko-inĩ mũndũ ũcio eciragia mũthuri wake ũru mũndũ ũcio meciria macio rĩ matingĩrutithania wĩra na roho mũtheru wa Ngai tondũ nĩ wega nginya kũnyitaga meciria mothe matarĩ ma Ngai mĩgwate meciria mothe ũkaigua gĩciria rĩrĩ ti rĩa Ngai ũkaiga atĩ rĩciria rĩrĩ rĩ ndikũreka rĩake mwako thĩinĩ wakwa tondũ mũroreri witũ haha rĩ no ũhote kũgiria ndũngĩhota kũgiria kanyoni kũhĩtũkĩra igũrũ rĩa mũtwe waku no ũgirie kanyoni gũkũmba mũtwe nĩguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ndũngĩhota kwĩgirĩrĩria meciria moru gwĩciria no ũgirie meciria moru gwaka mwako thĩinĩ waku nĩguo ndwĩhe kĩrĩciria gĩgũkoraga ha ũkaigua Ngai mahati Ngai gĩgagũkora meciria ta mau rĩ
twagirwo nĩ kũmanyitaga mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkĩiga rĩciria rĩrĩ nĩ ndaregana narĩo na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kĩerũhagia thamiri citũ wa kerĩ rĩrĩa twabatithio ũbatithio rĩ ũtheragia thĩinĩ wa thamiri citũ ũbatithio ũtheragia thamiri citũ koguo mũndũ wothe rĩngĩ ũreciria ũru haha nena meciria moru maramũgia na thamiri yake nĩ njũru koguo agĩrĩirwo nĩ kũbatithio na abatithio rĩ ũbatithio ũcio rĩ werũhagia thamiri na meciria maitũ thamiri rĩ thamiri rĩu mũndũ ahotaga kũmĩthondeka atĩa ĩgaikara awake thamiri gwatuĩka nĩ ĩkuaga thamiri nĩ ĩkuaga nĩ tũkũrora haha tondũ nĩ tũgũtheria thamiri mĩthemba ĩtano haha maita matano morĩa thamiri ĩrutaga wĩra kĩndũ kĩa mbere thamiri no nginya ĩkorwo ĩ muoyo na nĩguo ndĩratũrania atĩrĩrĩ haha ũngĩenda hota kũmenya thamiri yaku ĩ muoyo atĩa mwana rĩ okũhe mũndũ ũkoragwo na thamiri powerful nĩ mwana tondũ mwana ndakoragwo athũkĩtie thamiri yake na kĩrĩa arona na kĩrĩa areciria nĩguo thamiri ya mwana nĩ mũiguithagia mũno na thamiri ya mũndũ mũhonoku mũndũ wothe mũhonoku thamiri yake nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmwarĩria na kũmũiguithia mũno tondũ thamiri nĩcio ĩtũteithagia Simon na kwaga kwĩhia rĩngĩ nĩ ũgũthiaga kwĩhia na thamiri yaku igakwĩra atĩrĩrĩ we wĩ mũhonoku thamiri yaku igakwĩra atĩrĩrĩ we ndũrĩ wa wĩhia tondũ ithuĩ thamiri citũ ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩria ĩyo nĩyo thamiri ĩrĩa ĩ muoyo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ yakorwo ndĩrakwarĩria thamiri yo nĩ nguo kana thamiri ĩna kĩronda tondũ thamiri ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ thamiri nĩ ĩgĩaga kĩronda ũgakora thamiri yo ya kũiguithirie tondũ no ĩkũiguithie ũhonoke thamiri yo no ĩkũiguithie ũtige mehia thamiri yo no ĩkũiguithie ũtige njohi thamiri yo no ĩkũiguithie ũtige icera rĩa mũndũ ng'ania haya tondũ no ĩkũiguithie ũtige gũcerana by the way nĩguo haya ndũrĩ wakora rĩrĩ Pastor Sam ta rĩu niĩ ngĩrĩ ndakora thamiri yaku ĩgĩũkĩrĩra mũndũ ũgakora mũndũ nginya rĩngĩ nĩ mũrata waku na nĩ mũceraga nake no nĩ ũraigua thamiri yaku nĩ ĩramũkĩrĩra mũno nĩguo ndũrenda ũhoro wake ũkaigua atĩ thamiri ĩrakwĩra atĩ nĩ icera rĩa Simon thikũ ici Simon ndarathiĩ na mĩthiĩre mĩega gũtangĩtigana na Simon nĩguo family nyingĩ ona tũrarĩria haha rĩ maita maingĩ ona family ithũkĩte rĩ ti kuga atĩ Ngai ndarĩ amarĩria kũhĩtũkĩra thamiri ciao Ngai ona anakwĩra atĩ tigana nyina wa Cirũ nĩguo tigana Kamau no athũkie mũciĩ waku na kumanagia na hau rĩ thamiri yo rĩ ĩngĩkũiguithio wage kũmĩathĩkĩra rĩ thamiri ĩgĩaga kĩronda na thamiri nyingĩ tũrarĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ rĩngĩ nĩ thamiri cina ironda ya kũiguithirio ũndũ ũkĩrega kũigua na kumanagia na hau rĩ thamiri yo rĩ ĩkĩgĩa kĩronda ĩkĩguraga ta rĩu njũria atĩrĩrĩ Pastor Sam ta rĩu for example tuge we wĩna mwana kana wĩna mũtumia wĩigue thamiri yaku nĩ ĩrokĩrĩra mũtumia waku hena gathĩna no nginya hangĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaka rĩ hena gathĩna hena kaũndũ gatarathiĩ wega nĩguo ũkaigua kana hena gĩkoma hihi no maita maingĩ rĩ thamiri ũngĩ nĩrakũiguithia ũndũ rĩ ũguo rĩ thamiri ĩyo rĩ nĩ wega kũmĩathĩkĩra tondũ ũngĩaga rĩngĩ kũhoya rĩ rĩngĩ thamiri ĩramũkĩra ũguo na ti kũmũkĩrĩra rĩngĩ thamiri ĩyo rĩ ĩrakũiguithia igũrũ rĩngĩ mũtumia waku nĩgetha ũmũhoere nĩ weciria ũhoro wa mũndũ kana mũndũ ũratũrera haha ũgeciria ũhoro wa mũndũ kĩrĩciria gĩgoka ũguo thĩinĩ wa meciria-inĩ maku ũkaigua waririkana tu Simon ũkaigua tu ũrenda kũmũhoera ũkaigua tu ndũrenda ũndũ ũngĩ nĩguo ũrenda kũririkana Simon ona he hĩndĩ ndekire atĩrĩrĩ na nĩ sorry nĩ kuga ũguo ndigũkĩgweta no ngĩkira ũguo ngĩgwa aniĩ rĩ tũtirĩgaine nake tareke nyambe ngĩmũikĩria kĩndũ thimũ-inĩ ndakwĩra acokirie Ngai woni na nĩ thamiri yakwa yanjĩra atĩrĩ akĩnjĩra harĩ auma handũ horu mũno thamiri nĩ yaragia yahota gũkira ũguo kwĩra taririkana ciana ciaku gũke kĩrĩciria ũigue tu kĩmũrigo tu gĩa ciana ciaku ũrĩguo ũkĩenda kũhoera ciana ciaku ũngĩhoera kumanagia na hau rĩ no kuonania atĩ rĩngĩ mũndũ ũcio mũgwati-inĩ kana he mũbango Saitani ũgũbangĩte na tondũ Ngai nĩ aragia kũhĩtũkĩra thamiri citũ Ngai akwarĩria na ĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ waku na meciria-inĩ maku nĩgetha ũmũririkane korwo no tũhote kwathĩkĩra thamiri citũ na nĩ njugaga andũ arĩa makuĩte magathiĩ kaburi-inĩ ũmũthĩ ũguo korwo mathĩkĩire thamiri ciao aingĩ ao matingĩrĩ mbĩrĩra-inĩ nĩguo ona no ũkore rĩngĩ maũndũ mamwe matingĩkĩkaga ũgakora nĩ wagera handũ nĩ ndĩrahũrirwo nĩ mĩkora na ndĩratunywo thamiri ĩgĩkũiguithagia mũno thamiri nĩ ĩkũiguithagia mũno ũndũ ũcio ũngĩ rĩ thamiri rĩ thamiri nĩ ikuaga ĩgakua ũndũ ĩtangĩkwarĩria rĩu ndĩgakwarĩria thamiri ona ndĩgakũiguithia atĩa twĩkwĩ andũ igaga atĩrĩ na niĩ mama tene ona ndonaga ndikũgera njĩra kana thamiri yakwa nĩ yanjaragĩria mũno kĩrĩa gĩatũmire thamiri yaku ĩkue na nĩ nguga haha andũ othe manathiĩ kwaganga andũ arĩa mathiaga kwago thamiri ciao nĩ gũkua ikuaga andũ arĩa maitaga thakame andũ arĩa marutaga mahu thamiri ciao nĩ gũkua ikuaga tondũ waruta ihu no ita thakame ũmenye yo nĩ blood covenant
na blood covenant iyo ri iuragaga thamiri tondu hingo utanathie kuraga ri thamiri ni gukuiguithetie utige gwika uguo wamikararia ugithie kwago ri thamiri ni gukuiguithetie utige guthie kwago wathie na ngikorwo ndikuiguithetie ndukiri nayo no ko ndikuiguithetie ri nduri ni nguo we na wathie kumanagia na kou ri uguthie riu urutirwo magongona macio thamiri ire gukuiguithagia ri yage gukuiguithia riu ire kuiguithagia guthie kwago urituraga uragiria atiriri ni kukoroga wega ni murogi uriku mwega na hingo yo ri thamiri yaku ni yakuire riu ikwaragiria kuringana na okuo wayo yakua niguo riu rionaga maundu mothe ni makwaida ona kuruma ciana ciaku ona gutigira ciana ciaku irumi nikio koraga mundu ni kuri mundu gutire kiugo atangiuga indi ona gukira andu maraturora haha na ni muciari raga ciana ciaku ro haragana thina kumutikana wega ni thamiri yake nguo ye ni gutire kiugo atangita mwana ucio wake indi ona ukiiguaga imwe cia tumuko ngai nie kiu ndingigweta uguo ndari na thamiri ona thamiri ndiramuonia atire ndiramuiguithia uguo reka ni uru na ni uru muno gukona andu matare thamiri ona kwi ahunjia maraturorera haha na thamiri cio ni tukona thini wa Biblia thamiri cio ni nguo ahunjia riothe mahenagia andu tio mena thina ni thamiri cio nguo tondu na ni uru muno mundu raturorera haha kurumirira muhunjia thamiri yake nguo taugo kirumira muhunjia te onyuaga njohi thamiri yake ni nguo yagite kwaga kumuiguithia na ndaretigira aroke muriu na ndari na riu ni akurugama haria na ahunjie thamiri yake ni nguo ukirumira muhunjia te getharia na ndari na uru na getharia na tuiguikaga na kuwa getharia niki kina thina ni thamiri yake na kuma na atige muhikinga oke nake o hau thamiri yake ndiramwira ni uru mundu ucio thamiri yake ni nguo koguo ungimubuata kiria guthi na mbere na gwika ona thamiri yaku ni gukua niguo na o niguo thina no nginya twambe tumenya atiriri thamiri citu tucithime thamiri yakwa ina kironda ri thamiri yakwa i muoyo thamiri yakwa ri ni nguo undu ucio ngi ni kuri thamiri njega okay thamiri njega ni rithiaga gukuiguithia mama ugithie gwika kaundu koru igakwira atiri na we ndwaguru ni gwika uguo ni tondu we wi muhonoku we ndwaguru ni kurumana we wi wa mwathani we thamiri yaku yani thamiri ni njega irakuiguithia tu maundu mega wathi kuoya kindu kiene kana guthukia tiga tau ni hende njirigeta kuneo cenjie we ndandieri kindu ndwika kama kwaria ngathia M-Pesa ngathie kuruta guthie kuruta akinengera gakiri kange kanyita ndarutite ngiri ngineo toto ngineo tukiri twiri ngiona tari mwathani no mbeca icio ni cianjariirie Saimo thamiri yaku ikanjari asa ti wega cokia mbeca icio we ndwaguru ni gwika uguo ndacokirie ngikora mundu ucio kwanja ndamukoria kihinga ngimwona mwari withe witoi wanengera mbeca nyingi niguo nikigie tumanjiki uguo tondu thamiri yakwa ni yambia kunjuka thamiri yakwa ni yangania umuthi ni andu igana uguo turariria haha na thamiri ciao ri itimaiguithagia thamiri njega ni yo kwiraga ugika uru mbere ya wikite uru ri igakwariria kwira hau ni ureka uru tiga gwika uguo cokia mbeca icio ciene ndukwagirwo ni kuraga mundu ucio tondu andu aria maitite thakame rikio tugaga imagine mundu agikue hihi akoragwo hihi aririte atia imagine na ruoma na ruo rigi ona ni aguthaithire tonjua gugu na brother yakwa ni kuragwo uragitwo na ni imaginaga tukuye mura matia kunjuraga ndatiga kana kena thiku ithatu mawajuraga riu maniki nakenda ona thamiri yake ndingimukani tondu thamiri yake maya mundu uramuraga ndiramura ni uru mundu ena family mundu ena ciana mundu ena brother mundu ni ari mamu wao uguo hindi yo reka uru kararie thamiri ni akua na kio ndaiga andu ingi maitaga thakame andu ingi moraganaga thakame ciao thamiri ciao ikoragwo ciguo niguo undu ucio ngi ni thamiri njuru Biko andu mena thamiri njuru matika muiguithio niki no kaba andu thamiri huthu ni turamita wi na andu acio thamiri huthu ri andu acio na ni makona Ngai na kio kia Ngai kiugite ithuĩ tutikana mehinge tondu kuri andu thamiri huthu no thamiri njuru ni yo thamiri iria tari njega thamiri njuru thamiri kuiguithia thamiri ya gwika uru andu aria nginya maroganaga ni thamiri njuru yani we thamiri yake iramwiro athia geke maundu moru ni imwe ndakite kuona nginya andu aria ngimena kindu thamiri njuru ni andu aria wiru ni mundu wa wiru ati ona ni ekuhe ng'ombe mai ndwi he mundu ngi wigite kunjira ati no ni akihonokire akanjiraga ati mathiaga makahiyuhia mai mahiu magacamura ati macamura ri nigetha umwenderie ng'ombe yaku irari njega muno ri na ni uregete kwendia ri ati agekira mai thamosi agoka utuku ri ng'ombe gathamio kanua
ikaheo mai mahiũ niki ikue ng'ombe nginyua mai matheruku ndio ndamenyeire hau niko kuikuaga ucio akiri mundu mũru riu mundu ucio ni thamiri yake ndiramuiguithia atiriri ng'ombe ino niyo ikamagwo ng'ombe ino niyo muciari oigite nigetha kareha mbeca cia cukuru ati ikaya cio bari agadu atia no ni akihonokire agathia gathurukia mai theru mathia akaimaya kanua akamĩathamia kanua makamihe riu kiroko ni maramenya megukora ikuite riu na ori maguraga nyama ici makagura nyama ici cia guka ici ciekaga ati riu ng'ombe ko yari ya ngiri 80 ri muko egatema ngiri 3 kana ngiri 4 handu ho githike riu mundu to cio ri thamiri yake ri ni nguo ni thamiri njoru atu tacio ni uturari uguo na thamiri cio niko imeiguithĩtie matiga gwika nyina akamau uguo mahuraga ng'ombe yake niki wamihe mai niki thamiri yo akaga kumuiguithia no kwi andu thamiri cio itingemarĩrio na hanini ona hanini agikondo na niwe ucio riu ukuraga mundu na niwe ucio ukuraga mundu niwe ucio kunyita mwana wene kile na niwe ucio manyitaga ukarigwo hai Kamau no eke uguo Njoroge no eke uguo ni thamiri ina thina tondu thamiri ungimeiguithia yage gukuiguithia igeaga kironda kumanagia na hau igakua ndirakuiguithia ni andu acio gutire ndu atangika gutire miario atangika kwaria ha social media gutire ndu atangika ginya kirumi no akurume ginya irumi ingi Saitani etaraigua tondu thamiri yao Saitani ambie kuoya noti aigwe Ngai kiu ni kiugo kiu mukaga ka mundu ucio kiu ni kigeni kenyandike ngone ngekira kwi John tondu kwi andu thamiri ciao ci njoru na nitugire thamiri ri Simon kireciria giukaga ukaigwa kireciria giukaga Ngai tiga kugera handu hau kireciria giukaga kia Ngai tondu Ngai ni eragia na thamiri citu na ni turirora njira ingi Ngai ni eragia kumanagia na thiini witu Ngai ni eragia kumanagia na thiini witu yani ukaigwa kiundu Ngai aragwikira na thiini tu athiurore Simon gotangithi gwa cucu wanyu gotangithi gicagi iyo ti thamiri kiundu kiragwikira ukaiguithika kiragupush thiwi na wathie ri ugukora nginya mamu wanyu rigi kurarira kuraragira akuri Ngai mawoka riria riagirire ta makona ndiuma mbeca cia kiama alafu Ngai ni atwaragiria na rwimbo na ni wega muno kumenya wokira ri ni rwimbo ruriku rwina thiini waku ni tondu Ngai ni eragia na nyimbo ahota gukwariria na rwimbo kiroko na riu rugukorwo kuite message ya muthenya mugima for real ni tau ahota kuigua bara nene ndirugendo-ini nindihokete Ngai wakwa umenye muthenya ucio message ya muthenya ucio kwina bara no riu matigagiciria ati ni nyimbo cingi asa no okire Friday ati aigue wiko maedia tuthie cere oge bas muthi ni cere asa icio ni cie ongeiguo kiaririo na nyimbo ta icio thamiri yaku ti njega Ngai ahuthagira kiugo giake Ngai ni ahuthagira nginya rwimbo riu ta riu wahota kuigua rwimbo orwa kugoca andu aria maraturorera haha guo ni moyo guo uigua rwimbo tu kwambararia Ngai mwathani uigua ni praise yokira Ngai kiroko kiu message ya muthenya ucio ri Ngai arenda tirio mwambararitie Ngai arenda praise wahota kuigua rwimbo rungi uigue anani aturaga atari na mwana andineka uguru athurekagiore muirwe Penina umenye atiri kwina kindu kwamukira tondu Ngai ni aragia na message ya rwimbo tau uyu tukugaga ya Ngai ni aragia kuma na thiini witu ri ugithoma thiini wa 2 Samuel 7 hindi Ngai aririe mundu wetagwo David akimura atiri David yakiguithika na thiini tondu ithanduku ria kirikaniro igwe ri riakoretwo riaiywo riacoka ri Ngai regethie kwa mundu wetagwo Obed Edom athie kuu ri agitonga nake David ri akirigira no aritwaraga kuu nigetha akue niguo na kumanagia na hau ri Ngai akiambiria kwariria mundu wetagwo David akimwatiriri we turaga nyumba yakitwo na mitarakwa no ithanduku riakwa ria maathani ri riturite hema-ini riria erire mundu wetagwo Nathan munabii wake ri amuria atiriri uguo uriguitheka gwika ri thie wike guo ni tondu Ngai hamwe nawe tondu Ngai ni aragia na thiini witu tondu ngikiguitheka kundathima niguo by the way niguo wiguitheke tu kugurira mundu ringi mutu wiguitheke kumugurira cabbage wiguitheke tu ume haha ugacerera mundu fulani tondu Ngai ni aragia na thiini witu na tungirekeria kwi Ngai na ndenda twarie njira ici Ngai iria aragia Ngai ni aragia kumanagia na thiini witu agagwikira murigo
angĩgwĩkĩra mũrigo haha thiĩ thibitarĩ thiĩ Ũthiĩ ũkone mũndũ ũkarore. ng'ania Nĩma kana thiĩ ũkahorera arwaru thibitarĩ thiĩ ũhoera family yanyu hoera ciana ciaku hoera tata wanyu very true tondũ Ngai nĩaragia kumanagia na thĩinĩ witũ no mũthĩ ngwenda tũrore igũrũ rĩgiĩ thamiri nĩguo na tarĩu tuge atĩrĩrĩ tarĩu Ngai angĩenjereria ũhoro wĩgiĩ mũndũ fulani rĩ no nginya thamiri nginya ya mũndũ ũcio ũkorwo wĩ muoyo ĩni no ti atĩ rĩu nĩndaiguithĩka ndeithie mũndũ fulani na nĩkĩmaramari Ngai no gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra ũteithie tondũ akĩhũthagĩra nginya ng'unda ĩkaria kiugo message ya Ngai ũguo Ngai no akũhe thamiri ũteithie nginya mũndũ o wothe bas wĩiguithĩke tu kũnyitĩrĩra mũndũ fulani nĩguo wĩiguithĩke tu kũnyitĩrĩra Simon na kĩndũ gũkũ tondũ Ngai nĩekĩra ũndũ ũcio thĩinĩ waku na rĩrĩa twekĩra ũndũ ũcio thĩinĩ waku rĩ ũngĩwathĩkĩra rĩ kumanagia na hau rĩ nĩ gũtherema ũtheremaga no maita maingĩ rĩ ithuĩ tũregaga gũtherema kana tũregaga gwathĩkĩra thamiri citũ kana tũkarega gwathĩkĩra Ngai kwaria na thĩinĩ witũ na kumanagia hau rĩ tũkamiss kũingĩra thĩinĩ wa harĩa Ngai gũtũtwaraga nĩguo nĩ maita maigana mwĩroreri witũ hau Ngai anakwarĩria nĩguo ũkaga kũrũmbũiya nĩ maita maigana Ngai anakwarĩria kaũndũ fulani ũkaga kuona ũyũ ti Ngai ũkona tarĩ meciria maku nona shaitani no aragĩria andũ na thamiri Saitani rĩ kĩrĩa ekaga rĩ ndangĩkwarĩria na thamiri nĩ gũthũkia thũkagia thamiri yathũka rĩ ambagĩrĩria kũmĩhũthĩra tau andũ arĩa manyuaga njohi ũguo rĩ ũgakora mũndũ nĩeka atĩrĩ anyua njohi auma na mbeca cia kũrĩha nyũmba nĩakora ndarĩ na mbeca cia kũrĩha nyũmba nĩahũthĩra thamiri no ĩkũmwĩraga tiga kũnyua kamau mbeca ici nĩ cia kũrĩha nyũmba tiga kũnyua njũgũna mbeca ici nĩ cia kũrĩha school fees akararia ũndũ ũcio kumanagia na hau rĩ thamiri yake rĩ ĩkambĩrĩria kũhũthĩka ĩgathũka rĩu thamiri ndĩkamũiguithia arĩria kũnyua kanyua ciothe arĩria arĩcaga kana arĩmenyaga mbeca nĩ ciathira tondũ nĩakua ndĩkamũiguithia rĩngĩ no thome message cigana ona no thome ngĩtambũraga andũ aigana ona Mĩrĩ Gĩcũrũ thengio Joy C hi Simon niliota kaa elephant imekufa na hapo kando kulikuwa na a big tree nikaona imeshake ikaanguka what's the meaning nĩ kũrĩ na roho ũkoretwo ũkĩrũa nake wa gũthũkangia maũndũ make no already nĩatwaretie roho ũcio koguo ica ikuhĩ nĩekwamũkĩra matunda tondũ ĩyo mũtũrĩre-inĩ wake kwarĩ na roho wa gũthũkangia no ũkore mũno thĩinĩ wa mũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no kwage maciaro no rĩu aretwo Joy C nĩ gũkuoneka ica ikuhĩ matunda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ gũkuoneka maciaro thengio mũno Queen Grace John asante sana Miriam Gĩcũhĩ original asante dathiĩ Muthoni please help I'm dreaming back to my village people kĩu nĩ kĩũru mũno tugaga hĩndĩ ciothe ũngĩrota wone ũracoka kũrĩa waciarĩirwo no rĩndĩ nĩ waumire kĩndũ kĩa mbere kwĩ maroho rĩngĩ makwanyu mararũa nawe wa kerĩ kwĩna roho wa gũgũcokia na thutha rĩu no ũkore thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ gwĩ kũndũ ũtakĩraga tondũ hĩndĩ ciothe rĩ ũkĩona ũgĩcoka gĩcagi rĩ roho waku rĩ no ũkorwo mwĩrĩ wĩ Nairobi no roho waku ũkoragwo gĩcagi koguo roho waku rĩ wĩikaraga gĩcagi na roho waku rĩ wĩkaga maũndũ ma gĩcagi koguo roho waku ndũrĩ wetĩkĩra gũka Nairobi kuonania roho waku nĩ ũragwo naguo na ũkorwo nĩ maroho makwanyu nĩgetha mũtũrĩre waku tũrĩcokaga na thutha koguo nĩ wega gwĩtigithũkania ũguo na nĩ tugaga ũguo nginya andũ arĩa me mũrĩmo atĩ hĩndĩ ciothe ũrotaga kwanyu na nĩ wathire mũrĩmo nĩ kuonania roho waku bado ũtũraga ũcokagio na thutha koguo kwĩ ngoma ĩgeragia gũcokia mũtũrĩre waku na thutha no ngĩturie mũno andũ arĩa marotaga mũno mona magĩcoka na thutha mĩtũrĩre yao ndĩtuĩkaga stable wega tondũ kwĩ maroho marũaga namo ũmenye kĩroto rĩ tũingagĩra thĩinĩ wa kĩroho na ũreyona wĩkũ wĩ gĩcagi nĩkĩ gĩ gĩcagi nĩ roho mwĩrĩ wĩ America okay Annie Clements I missed you asante sana Jacinta arauga he hĩndĩ arakũhũrĩire thimũ kana agũtũmĩra message no ngwĩciria last time no ugĩte he hĩndĩ ũtagũkorwo ũkĩoya thimũ ndĩracokire kĩrathi na nĩ ngoragwo ngĩthoma koguo nĩkĩo kĩratũma kahinda-inĩ gaka ũguo he mathaa ũngĩhũra rĩngĩ njage kuoya thimũ ngorwo ndĩ kĩrathi na rĩngĩ ndaumĩra nyumagĩra ũtukũ mũno no rĩrĩa wakĩona time no ndona time nĩ njoyaga tau Saturday ũngĩhũrĩra thimũ nĩ nguoya thimũ ĩtangĩkorwo he handũ ndĩ nĩguo haya Ani both of you very smart today thank you so much thank you mũno Ani Magi hi Simon na Pastor Sam please I was dreaming he mũndũ oria atĩrĩrĩ na kuota ukiwa umepata triplets ugĩte twana tũtatũ na unawanyonyesha but wawili hawakuwa so strong
nä kuonania atä kwä na irathimo na wä na kä rathimo kä nene må no thä inä wa må tå waku no kä ndå kä a mbere rä kä rathimo gä kä kä mwe rä no ici igä rä rä kana gä kä kä mwe rä no gä korwo gä takinyanä rä ire wega koguo kwä na kä rathimo kä ngä kä njä ra gä tarä gä kå ru no kä mwe kä u gä kå ru wä nakä koguo nä wä rä gä rä ire kä rathimo gä kä gä korwo gä akå ra kana gä kinyanä re no wä gä thä inä waku no ti gä kå rå kana gä ti macuä te. Okay, Maggie. Hi, Simon and Pastor Sam. Please help. I was dreaming a small snake running my son. Haya, kanyoka kanini gatengeria mwana wake. Na nene ikamutengeria thutha wa murango. Nä kå rä na enemy ĩrarũa na mwana wake na no kore mwana ũyũ rĩ ena destiny nene mũno thĩinĩ wa mũtũũro wake no kwĩna ngoma kana maroho mahakuhĩ mũno nake kana hathũ irarũa hamwe nake wakĩrĩire irarũa nake thutha wa mũrango nĩ kũrĩ rĩngĩ gacĩra mahingũrĩte kamũrango mahingũrĩte thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao rĩngĩ tũcĩra tũtarĩ twa ũngai nĩkĩo kĩratũma maroho maya mone kanya koguo nĩ ũrabatara kũhinga mũrango he maũndũ ũrabatara gwĩtigithũkania namo he tũcĩra ũrabatara gwĩthema nĩgetha destiny ya mwana waku ndĩgathũkio tondũ ĩna thũ kuonania ena destiny nene mũno no kwĩna thũ irateng'erania na destiny yake. Isaac Karanja akauga atĩrĩrĩ ndaririkanaga iroto ciake angĩka atĩa no kũhoya tondũ tugaga caitani nĩ iyaga iroto caitani nĩ iyaga iroto na tugaga ũngĩona hĩndĩ ĩrĩa ũrarota ũkariganĩrwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku rĩ kwĩna mbara cia kĩroho nyingĩ mũno na nĩkĩo kĩratũma wone ũkĩrota ũkariganĩrwo nĩguo no iroto icio cina meaning cina ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩkĩo kĩratũma caitani aciye kana aciĩkĩre nduma. Hau tũkwaragia ũhoro wa Thamiri Muthoni ndaigua akiuga atĩ thaa ici araiguithĩka kũhoera mwana wake nĩ amũhoere noguo nĩguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka ĩtiguo Thamiri yo rĩ ĩramũiguithia agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Thank you. Rusha Mwangi ndamuona gũkũ thayũ athuri Rusha okorwo wĩna kĩroto rehe haha tũgũtaũrĩre ndamuona mĩtambo-inĩ Rusha tũhunjagia nake gũkũ. Haya mũndũ ũgwĩtwo haya aroria atĩrĩrĩ Thamiri rĩ nĩ ũndũ ũmwe na inner voice Thamiri nĩ ũndũ ũmwe na inner voice tondũ nĩ kaũndũ nĩ kamũgambo rĩngĩ no cina ngũrani tondũ reke nyambe ndarĩrie hau o tũrũgamĩte hau rĩ Thamiri nĩ tũteithagĩrĩria kũmenya maũndũ kĩndũ kĩa mbere no tũmĩte nĩ inner voice na no group-inĩ yo Thamiri rĩ nĩ ritho rĩtũteithagĩrĩria kũmenya maũndũ ũndũ ũngĩ ũcio rĩ Thamiri rĩ nĩ tũteithagĩrĩria kwĩhũga rĩngĩ kuma na ũndũ ũgũgwĩkagĩra mũru koguo rĩrĩa yakũiguithia rĩ ĩgagũteithĩrĩria kwĩhũga maũgwati mauma mbere-inĩ yaku. Thamiri rĩ nĩ kĩhinya nĩ gĩ-power kĩhũthĩkaga thĩinĩ wa mũndũ yani ndũngĩhota gũtarĩria nĩ tekĩ tondũ nĩ kĩhinya gĩũkaga thĩinĩ wa meciria-inĩ maku na kĩhinya kĩu rĩ gĩkambĩrĩria gũkũiguithia nĩ kĩhinya fulani kĩa ũngai. Haya Lucy Njeri thengio mũno Jude Njeri gĩthĩkai na wendo wa Mwathani. Susan very true ũyũ Susan nĩ aragĩrio mũno na nyĩmbo haya mũndũ ũgwĩtwo Damarĩci Gakombi arauga atĩ mũhunjia niĩ ndĩ mũtukanĩre ona ndirotaga ona ndĩrarota ngate mbaũ karota gate mbaũ nĩ kuga atĩ ũguo Damarĩci ta ndarĩria hau wega ma akagũrũka njua andũ makiuga andũ a thĩ makiuga gũte mbaũ nĩ ta kũgũrũka Damarĩci ndarĩria ũnjĩre ũramaanisha atĩa hau. Haya Roizi M hey mimi leo niliota sungura wakipigana then wakakufa wote wawili woye niambieni meaning. Ni roho wa wara ũngĩona thungura thĩinĩ wa kĩroto kĩrũgamagĩrĩra roho wa wara kwĩ maroho ma wara makoretwo makĩrwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake na roho ũcio wa wara rĩ already nĩ weherete. Ũguo roho ũcio wa wara nĩ ũkĩrũire na wakua nĩ mũkuo tuga nĩwona kĩroto gĩothe ũngĩona kĩna nĩ warĩkia kana nĩ kĩna riboti njega kĩroto kĩu menya kwĩ mbara na kwĩ maũndũ ũtoretie no kĩroto ũrona hĩndĩ ciothe nĩ watorio menya bado kĩroto kĩu kwĩ mbara-inĩ no kĩroto gĩothe ũrona tau nĩ gĩakua okorwo ta kĩu kĩa njogu nĩ gĩakua menya kwĩ moritũ ũtoretie. Ikim what does dreaming getting married to bishop who died mean? Ũkĩhikio nĩ bishop wakuire nĩ ũru mũno tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ na nĩ wega mũno twĩre hau tĩrĩrĩ kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku angĩkorwo nĩ mũhiku kĩhiko gĩake kumanagia na hau nĩ gĩathũka angĩkorwo ti mũhiku thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ohithanĩtio na ũthamaki ũngĩ
Okay. Guo mwenyewe ri no ugirie kumanagia na hau ahike. Koguo mundu toyo arabatara gwitigithukania na maroho maikuo. Na no ukore kumanagia na hau maundu make na muturo wake kumanagia na hau ugiciara gikuo. Tondu thiini wa thi ya kiroho ni muhikie ni uthamaki-ini ungi. Okay. We ni ukunjira kae muhiku mundu gwitwo Ikim. No murie no na ni njugaga tau he mundu ratwirire haha ndikwenda kumugweta no he mundu atwirire haha atiriri ati arota ngingo yake ina chain imunyitete muno. No rigana kiroto kiu ndaririkana na tukimura tucokeria ha mitambo-ini na agicokia agitura pastor gwari tondu kwi iroto taru oguo ngiari horo iroto haha ri gwi kiroto ngukwira haha atiriri kiroto kiu thiini wa mutu wake ndagika ino eguo niguo kirahanika kana kiroto kiu ri undu ucio ni uguka kana undu ucio ri ni muthiru ni hotaga kumenya oguo. Okay. We haya Maria na kuota na watu ulisoma na wao mkiwa high school kiriu ndakirikirie no ararota na ndore mathoma ni roho wa kumucokia na thutha na kumanagia na hau ri kwi handu atangikira thiini wa mutu wake ri kwina baria na kwi maroho ma kumucoka na thutha no ngimutwirie muno mwire ndi he handu atakiraga athiaga agakinya handu hana agacoka athiaga agakinya handu hana agacoka. Koguo thiini wa mutu wake ri uturaga ucokaga na thutha na ngwiciria kiu no akwire kana niguo katiguo. Maria njira riu arabatara gwika atia no kuhoya na gwitigithukania na roho ucio tondu tuga kindu githiro na saitani ararwa nakio kindu kiu he kindu kingithie saitani ndarwaga na mundu tari na destiny nene arwaga na kindu kingithie kundu tau mundu uria ringi ungiteithia thiini wa family mundu ungitonga mundu ungitherema ucio niwe saitani arwaga nake. Andu aria onaga thiini wa miturire makirwa bara nene ni andu aria miturire yao ingithie hanene. Okay. Teresa Karanja kuota my brother amepigwa risasi inamaanisha aje? Ni kuonania thiini wa muturire-ini wake ri already kwina attack kana kwina mugwe shaitani yakirite no kure mundu ucio ri maundu make ri ti mega kana kwina roho wa kuraga destiny yake kana kwina roho wa kuraga muturire wake. Koguo urabatara kuhoera brother yake. Haya Facebook Tifa Zawadi niliota nikiwa mwenda wazimu. Kwe mwenda wazimu tugaga maita meri kindu kia mbere mundu angiihurio na roho mutheru wa Ngai wone ugurukite ni kuonania roho mutheru wa Ngai ni egukwihuria. Okay. Wa keri ni kwina roho wa bara kana ngui kwina bara ringi iroka thiini wa mutu waku kana kwina moritu megutuma muturire waku kumanagia na hau kugie na bara na no gitauke wione wihuritio na roho mutheru wa Ngai kana roho mutheru wa Ngai ni egukwihuria na njira nene. Okay. Haya mundu retwo Daisy Thu arauga atiriri niliota nikiwa kwa line ya kupakwa anointing. Nilikuwa nimevaa trouser ikafunguka zip. Asha akakuja kunisaidia kufunga zip. Alafu akanisaidia akinisaidia nikaona pastor amemaliza kupaka watu anointing. Nikajaribu kukimbia nifikie anipake anointing but si kumfikia. Tuga hende cio ungiona ukianoitwo thiini wa thi ya kiroho ucio umenye kindu kia mbere ti pastor. Okay. Na andu aria moe oguo mwathani agikuihuria kana mwathani agigutwara refu engi thiini wa thi ya kiroho wonaga ni kwanoitwo anoitwo ni turika kwaria maundu maya no wone kindu kia mbere ringi ona wekirwo kindu gutu tondu guo niguo ngombo ciekagwo. Okay. Wanoitwo gutu ni kuonania ringi mwathani no akuhuthira ringi kumanagia na hau kuiguaga ringi thiomi kuiguaga mugambo waku tondu kumana kau gutu gwaku ni kwamurwo no riu kiria arona uyu ri ni arona kwanoitwo araonaitwo eraini-ini no niki kireka ni giconoko kiramubuata na kumanagia na hau ri kwina roho wa giconoko uramubuata wakeri kwina roho wa ndiri urabuata muturire wake. Koguo kindu kia mbere ringi ni maguta ma gutherema ringi ni maguta ma guthii na mbere ringi ni maguta ma guthii na mbere no ma gutonga kana maguta kwina favor Ngai arekira thiini wa mutu wake no kwina ngoma ya kumuconorithia ndakae gukinyirirwo. Riu no kore thiini wa mutu wake ugisiturago muno tondu kwina giconoko saitani arenda kumuconorithia already ni amukinyire Ngai kana ni kuingira murango-ini wa andu aria mararikanwo no saitani ni ararwa nake muno. Okay. Karo waja wakauga atiri hai Saimo niliota na jeneza hadi maua ya kaburi. Kiu ti kiega tuga maita maingi ungirota wone ithanduku na mahua ma kaburi ni kuonania already undu ucio ni muriku ni kiona ni complete niki no gikorwo gikuo gia kawaida wake no gikorwo kwina kiha no gukorwo kwina maithori ringi kuria arona maundu macio na wa gatatu no gukorwo kwina ikuo kia maundu no maita maingi giki ungiona kirikite ithanduku na mahua ni kuonania undu uyu already ni murikiriru. Okay no wakigwa Karo wajao Lucy Clashy Clothings ndathoma Facebook. Hey Saimo and Pastor Sam, lately I have recurring dreams of seeing my child missing while traveling.
akona mwana wake orite magi travel. Please help me know the meaning and what I need to do. Kiu ni kirathimo giake. Uguo niguo shaitani akoretwo akirona kirathimo giake. Na no kore kumanagia na hau ri thiini wa muturĩini wake ri no kore athiaga gukinya thiini wa destiny shaitani akeiya. Koguo kwina maundu kwina irathimo cikoretwo ciĩtwo thiini wa muturĩini wake. Njĩra-inĩ ya kũrathimwo no rĩndĩ mũbango-inĩ wa kũrathimwo no kĩrathimo gĩake no kĩage kũmũteithia tondũ agĩthiĩ gũkinya thiini wa destiny yake enyitĩra kĩrĩa enyitĩra ũgakora kumanagia na hau ri shaitani nĩ aiya. Koguo no ũkore agĩciturago mũno thiini wa mũtũrĩ wake no ngĩmũria kĩroto kĩu no akwĩra nĩguo kana tiguo. Ruce njĩra yũngĩrota wĩ baby shower ici ciĩkagwo nĩ atumia wĩ thĩinĩ wa baby shower ya mũndũ ũtoĩ. No tareke ngure njuge mwana nĩ wao baby shower ya hau ndamũĩ mwana ndaramũmenya mũndũ ũcio wĩna baby shower ĩyo no ekũu toko kwĩna connection Ngai arenda kũmũconnect na kĩrathimo gĩake. Haya mũndũ gwĩtwo Maria rĩ nĩ tũkũmũcokeirie kĩroto gĩake haha. Auga ni ukweli juu hata kwetu hatunanga maendeleo. Auga nĩ ma ũguo tũgũcoketie kĩroto kĩu gĩake tondũ kwao matirĩ na maendeleo ona hanini. Haya ndenda tũcokie iroto cigana ũna o tũgĩthiaga na mbere. Haha nĩ harĩa rĩrĩ nĩ harĩa Maria akũrĩtie na kuota na watu wenye mlisoma nao mkiwa high school wa mũcokeria auga kwao matirĩ maendeleo. Ũguo Maria kĩrĩa ũrabatara no kũhoya na Ngai nĩ agũkũririkana. Haya mũndũ gwĩtwo someone gave me an advice last week but dhamiri yangu inakataa kabisa. Nasikia ndani yangu I wait upon the Lord because uguo nĩ mũndũ wa mwĩrire ũndũ no dhamiri yake nĩ yamũkania. Ũngĩona dhamiri yaku ya gũkania tiga nayo ũmenya ũguo nĩguo mwathani arenda. Na nĩ wega mũno gwathĩkagĩra dhamiri yaku. Ũngĩona dhamiri mama nduma na ũndũ ũcio no gĩũka kĩũndũ na rĩngĩ ona nĩ deal muma nayo kwanja ona nĩ kaburoti ũgwĩtagĩrwo na gũkũ. Wĩigua dhamiri yaku yakwĩra matiga kana nĩ deal muma nayo na mũndũ. Wĩigua dhamiri yaku yakwĩra tiga wagũrwo nĩ gwathĩkĩra dhamiri hau nĩguo kuonania kahinda kau tiko kagĩrĩru gagwĩka ũndũ ũcio. Okay. Mũndũ gwĩtwo Winnie Nyawĩra. Hi Saimo, niliota nikiwa shule na nikakosa kitabu ya subject yenye teacher alikuja kusomesha. What is the meaning? Ucio mũtũro wake wĩ nduma-inĩ na kumanagia na hau gwĩ kũndũ atakĩraga thĩinĩ wa mũtũro wake na kumanagia na hau no atũre turagoraga nĩguo twĩtaga roho wa irima no atũre irima thĩinĩ wa mũtũro wake tondũ kwĩ maũndũ thĩinĩ wa mũtũro wake matagekĩka gwĩ test we mwenyewe atarĩ akĩra. Koguo kwĩna limitation thĩinĩ wa mũtũro wake. Haya na mũndũ gwĩtwo FC God ukauga atĩrĩrĩ na nikiota nikinyolewa but kichwa haikuisha. Kwĩna roho wa gĩconoko na kwĩna roho wa gũthũkia kĩhiko kwena kĩo. Alafu nikaota telling my cousin to buy me meat but the place alinipeleka hiyo nyama wasn't looking good. In fact nilitaste but I didn't sit to eat. Akira cousin yake akamũgũrĩre nyama akĩmũtwara harĩa mũtwarire nyama ĩyo ndĩarĩ thaka akĩmĩtaste no ndaikarire thĩ kũrĩa. Kwĩna covenant kwĩna kĩrĩkanĩro shaitani arageragia kũmũingĩrĩria thĩinĩ wakĩo kana kũmũnyitithania nakĩo na kumanagia na hau rĩ we mwenyewe Ngai aramũteithia ndananyitithanio na kĩrĩkanĩro kĩu na toko ti cousin yaku no korwo rĩngĩ nĩ mũrata kana nĩ mũndũ waku wa hakuhĩ. Okay. Haya Simona Pastor, ukiota ukibomoa choo na mikono ukimomora kĩoro nĩ kuonania kwĩna kĩoro kĩu kĩkĩ twokaga kĩa kĩrĩa kana nĩ kĩoro gĩkĩ kĩa nathĩ ndiũĩ. No nĩ kuonania kwĩna maũndũ moru kumanagia na hau akoretwo amomorete thĩinĩ wa mũtũro wake no gũkorwo kwĩna rejection kwĩna gĩko thĩinĩ wa mũtũro wake areheria kana kwĩna maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa mũtũro wake. Tũgire kũrota na kĩoro nĩkĩ? Tũgire kũrota na kĩoro rĩ he meaning ta ithatũ cia kĩoro. Ũngĩingĩra kĩoro ũkore gĩgĩthũku tugaga maita maingĩ ũkore kĩoro gĩgĩthũku nĩ witchcraft. Kwĩna roho wa witchcraft irarũa nayo no ngĩona ũgĩthiĩ kĩoro kwa nĩ gũthiĩ kĩoro kuonania kwĩna deliverance Ngai areka thĩinĩ wa mũtũro waku kwĩna maũndũ matarĩ mega thĩinĩ waku marauma. No ũngĩkora kĩoro kĩna kĩũru atĩ gĩthiĩtwo igũrũ atĩ ona ũrathiĩ ũretha ha gũthiĩ nĩ kuonania kwĩna roho wa witchcraft ũrarũa nawe. Okay. Shalom Simona Pastor Sam have learned about 4 types of conscience: heavy, bad, good and light. Sometimes ucio rĩu nĩ akenio mũno nĩ ũhoro wa dhamiri ona twĩtĩ tũraciambĩrĩria gũciaria. Margaret, niliota mwenda wazimu akinikimbiza aninyang'anye bag yangu. Nĩ kuonania kwĩna roho ũrageria kũrũa nake na kĩrĩa kĩratũma ũgũrĩwe nake rĩ nĩ irathimo ciake no kũrĩ kumanagia na hau rĩ nĩ mwena wĩ mbeca
no kore kumanagia na hau nĩ maũndũ make ma bata nĩmo Saitani arenda kũiya nĩgetha mũtũũro wake ũtukanĩrwo tondũ kwĩna roho wa gũtukania kana wa gũtũma atukanĩrwo wa stress ũraroha hamwe nake. Okay. Haya, my niece aliota neighbor mwenye anamjua akimkimbiza akiwa uchi. Ti neighbor. Na nĩtugaga ha ũngĩona kĩroto rĩngĩ nĩ neighbor, ti neighbor ũcio. Nĩ mũranyita haha. Nĩ roho wĩhananĩtie. Nĩ roho nĩ image ya neighbor ũcio ire. No kwĩ andũ makĩrotaga iroto direct. Na tugaga ũrĩa wĩ mũkũrũ kĩroho nĩguo iroto ciaku. Rĩngĩ ona Ngai athiaga gwĩka atĩa agakũhe iroto icio direct. No nĩ kuonania kumanagia na hau kwĩna roho ũraroa na mũtũũrĩre wake. Okay. Haya, mi nishawaiota nikiwa nimezaa watoto twins alafu wakarudi kwa tumbo. Ũguo nĩguo irathimo ciake ikoretwo ihana. No kore mũno no mũrika nĩguo athiaga rĩngĩ kũrathimwo kana agathiĩ kuona rĩngĩ kwega na kaũndũ kau rĩngĩ agacoka gakehera. Rĩu no kore ũguo athiaga ta rĩngĩ nĩ deal kana rĩngĩ na nĩ wĩra gwĩtagĩrwo athiĩ kuona wĩra rĩ na kumanagia na hau rĩ mũrango ũcio ũgacoka ũkahingĩka thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake nĩguo akoragwo hana. Okay. Haya, mzee wangu aliota na nyoka ikiwa hapo kwa mlango akakuta nikiipiga. Nĩ kuonania nĩ kũrĩ na thũ na thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake rĩ irenda kũingĩra rĩngĩ maũndũ ma family ma na thĩinĩ kana nĩ roho wa kũhurunjania family ĩyo kana kwĩna thũ ĩrarũa na family yake na kumanagia na hau rĩ ũyũ mũtumia rĩ kana family ĩno ĩkarahũka nĩ rĩkĩtie kũnina roho ũcio na ĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa mũrango wao. Koguo kuonania hena kamũrango kana hena maũndũ mao marenda kũingĩrwo nĩ thũ. No rĩu kĩrĩa ndona kĩroto kĩu rĩ kĩna ũtoria. Koguo nĩ marĩkĩtie gũtoria roho ũcio. Poli Kanyango, niliota pastor wangu amefungua club. Ti pastor wake. Nĩ tugaga ha no kwatĩre pastor waku. No nĩ kuonania atĩrĩrĩ no Ngai rĩ he maũndũ arakwarĩria kana ũrabatara kũhoera kanitha kana na ndungata cia Ngai tondũ rĩngĩ rĩ no matue kanitha ũguo kana mahũthĩrwo nĩ Saitani handũ ha kanitha rĩ ĩkorwo nĩ maũndũ ma gwĩkenia nĩ maũndũ ma thĩ. Hau na wathia atĩ ũguo na maũndũ ma gwĩkenia maũndũ ma thĩ kwĩna roho wa thĩ ũrageria kũrũa. Amwe na mũndũ ũcio ũrabatara kũmũhoera rĩngĩ kana gũkĩhoera hunjia. Haya, hi Saimo and Pastor Sam, ũngĩrota wĩna ihu no kaiguaga mwana agĩthaka thĩinĩ wa nda ĩramaanisha atĩ kĩu kĩrathimo ena kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake na kĩrathimo kĩu gĩtigũikara ta kĩnyitĩte o rĩmwe o rĩndĩ gĩtigĩrĩte o gũciarwo nĩ kaũndũ kanini tu hatigarĩte o hanini ihinda rĩao kĩrĩa kinya ũndũ ũcio rĩngĩ aretĩkĩria Ngai no gũkinyanĩra. Na nĩ matondũ haha nyingĩ nĩ arauga arabu pia kũrota wĩigĩire ngũkũ ĩgatũrĩkia tũcui tũingĩ nĩ gũtherema nĩ increase kĩu nĩ thĩ ti kĩrathimo ũcio nĩ ũndũ mwega piũ ũcio ti ũndũ mũru ona hanini. Haya, niliota nikifanya kazi kwa aliyekuwa president wa America Obama. Na mũndũ anga nĩ atũrĩtie kĩroto kĩu rĩngĩ kana nĩ andĩkĩire ndiũĩ no koni akwandĩkĩire hihi kwĩna connection Ngai aramũhe thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake na kwĩna promotion ya igũrũ mũno Ngai ararekeria thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Tugaga ũngĩrota na andũ arĩa nene wona nĩ kũrota ũrarota na andũ arĩa nene kumanagia na hau kwĩna connection kana Ngai nĩ egũkwambararia kumanagia na hau kana Ngai nĩ egũgũconnect na andũ anene thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Niliota nyumbani kwetu nyumba nyingi zilikuwa na padlock. Ũguo nĩguo mĩtũũrĩre yao ĩhana. No kwa thĩinĩ wa family ĩyo maũndũ mao mothe ũguo nĩguo mahingĩtwo. Kana ũkore thĩinĩ wa mĩtũũrĩre-inĩ wao rĩ kana kwĩna maũndũ kana kwĩna iremithia kana kwĩna cioho thĩinĩ wa family ĩyo. Rĩu mwenye ndaraiga atĩrĩrĩ nĩ arĩ na cabi ya kũhingũra kana ndarĩ na cabi ya kũhingũra. Njigwĩcirie nayo. Ikim nĩ agũtũrĩtie who does dreaming getting married to a bishop who died mean wamũria kana nĩ mũhiku auga nĩ mũhiku. Kwĩna ngoma ya gũthũkia kĩhiko gĩake. Kumanagia no makorwo makĩaga kũiguithania tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mũhiku no thĩinĩ wa thĩ ĩno mwĩrĩ wĩ kwa mũthuri wake. Koguo no ũkore kĩhiko kĩu kĩna mbara nyingĩ mũno. Ndagatũcokerie hau no anjokerie kana thimũ-inĩ yakwa ũmwĩre kana tiguo. Susan Ostegard arauga atĩrĩrĩ arotaga agĩetha nguo gathandũkũ-inĩ ka mamu wao kakũrũ na ndacionaga. Ũguo nĩguo mũtũũrĩre wake ũhana. Ũguo nĩguo gatĩ rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ either kwĩna utukufu kana grace kana riri we mwenyewe rĩ etũraga ethaga thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake na akageria gwetha kwao no riri ũcio rĩ ndangĩwona tondũ kwĩ maũndũ ma kwao rĩngĩ mageragia kũrũa nake. Ũkoraga kumanagia na hau kwĩna cioho kwĩna maũndũ rĩngĩ makoragwo ethaga thĩinĩ wa family yao na ndangĩmona no ũkore rĩngĩ nĩ andũ arĩa rĩngĩ makoragwo manyitithanĩtie mũno na family na ũguo nĩguo ndakwenda ĩyo nguo ndũngĩmĩona tondũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku kwĩna maũndũ makwanyu mararũa hamwe nawe. Haya,
Maita maingĩ ndotaga ndĩ cukuru na nilimaliza like 15 years ago na naona classmates wangu tuisoma na wao wakipita exams lakini yangu nakosa answers na huwa inajirudia sana please. Ucio ndio hwako soki na thutha na kwina test thini wa mutoro wake atari ahituka. Koguo gwikigeranio ringi Ngai areha thini wa mutoro wake akaga kuhituka na nikio thini wa mutoro wake aturaga cokaga na thutha. Koguo kwiro hwako mucokira thutha tondu gwi test atetikagira kuhituka. Okay. Sara kama mimi nimeota mara 2 nikifungwa kitambaa ya yellow kwa kichwa. No uramuha. Ndioi. Tondu thini wa mutoro wake no ukona cioho. Tondu wega muno kumenya no urakoha. No ucio urakoha. Na arakoha kwi. Mutwe niki kia tumohe mutwe thini wa mutoro wake ri no ukore kioho giake kihiko giake kana muthuru wake kwina cioho ohetwo nikirona ohetwo mutwe wa muthuru wake no ukore akwena muthuri ukore ni mohe okwenda na muthuri ni hinya muno ahike tondu thini wa muthuru wake ni muhumbire. Okay. Naomi Muthoni Saimo ungirota ukiingira mai-ini maratherera ukaingira maita 3 ugathirira na ukauma ni kuuga atia please? Already Ngai ni amubatithitie thini wa thi ya kiroho. Okay. Haya mundu gwitwo Grace from Kitale uranjira atiriri niliota na ukore mundu ucio urarota mai magitherema kwi maundu mega maroka thini wa mutoro wake angikone ara enjoy. Tuga hindi ciothe kiroto kiu urakiona ri nura enjoy kiroto kiu othe ungiona kio enjoy ta kiu kia maini kiroto kiu nikio no ngiona ndura enjoy kwina moritu ringi maroka thini wa mutoro wake. Grace aranjira atiriri from Kitale niliota mtoto wangu akianguka kwa shimo ya choo akiwa mdogo wa 1 week na saa hii ako almost 4 years na hajawahi tembea hadi leo. Please pastor niambie inamaanisha nini? Mau ni maroho tondu thini wa mutoro wake na ningoda kwaria kiugo kiu kiroto kia irima ungiona thini wa irima ri ni mitego ni mitego riu kuonania atiriri already ri kwi na kone amenyire mwana uyu ambirie kumuhoera na mutigithukanie mwana no ukore ru merimu ino ri ti merimu ya Ngai tondu kwina mitego yanyitire mwana ucio koguo kwina mitego kwina trap saitani ekirete thini wa mwana ucio na nikio giatumire kumanagia na hau ri kana aremwo ni guthie tondu ni anyitirwo ni mutego ucio. Undu ucio gitareke mbere ona uritie ri ungihota thini wa irima wona irima nginya thini wa mugunda ni tuigire ni mutego. Undu ucio ngiri ungiona tuge wi mutumia kana wi muthuri urarota urona ati thini wa mugunda waku kuihurite marima menya ni roho wa umaraya. Ngai akwariria iguru rigi umaraya wona ati thini wa mugunda waku kuihurite marima thini wa family yanyu kuihurite marima ucio ni roho wa umaraya urarwa na family yanyu. Na no ukore kwina mitego either getauke mitego kana roho wa umaraya. Okay. He mundu gwitwo Loziem ni tugucoketie kiroto giake uyu kugite leo niliota sunguru akipigana then wakakufa wote wawili. Haya ni washokia kiroto giake auga atiriri ni ukweli kwa maisha yangu kuna siri bwanangu alikuwa anaficha ati hana bibi niko Gulf but leo niliota sungura wakipigana wakakufa. Thank you so much kwa kunijibu juu nilikuwa na wasiwasi. Okay. Hi Simon niliota someone spraying something on my face but I didn't fear. I didn't change what I was doing. Haya digwicire kiu ni kiroto kiuru. Mimi niliota nikaona mchungaji akiniua. Timo hujia. No ukore muno kwina bara cia kiroho. Irathi na mbere na mutoro wake no ko timo hujia ucio. No kwina thamaki. Urarwa hamwe nake. Uyu ararotire I dreamt at a cheetah sleeping next to me and suddenly andu atatu maroka maramingata. Cheetah irakomete hamwe nake. No andu atatu maroka maramingata ni roho wake nuhu. Urarwa hamwe nake. No kiroto kiu kina utoria na no ukore thini wa mitwire yake kumanagia na hau kwi maroho marateng'erania muno nake thini wa mutoro wake kwi maroho makiunuhu mararo hamwe nake no kiroto gikiri ni aratoririe koguo kwi maundu matekumutengeria muno kwi mirimu itekumutengeria muno kwi roho waku nuha utekumutengeria muno thini wa mutoro wake tondu kiroto kiu kina utorania. Tresia Kagothora uga atiriri Simon na pastor niliota kama nimeangusha pesa nikaanza kuitafuta but sikupata. Ugo ni uru muno. Ugiona kiroto giothe wate pesa na wewe arasietha urathe already thini wa thi ya kiroho anga yaku ya pesa ni nyite no kore muno riu kumanagia na agiko ndu kuhoya ugisturagwo muno mwena ino igiwe pesa na ni uru muno kiroto kiu ungiota pesa kuone ni wate pesa na nduraciona no kore thini wa mutoro wake kumanagia na hau usturagurete muno ki pesa
koguo no nĩ ũrabatara kũrũa na irathimo ciaku tondũ thĩinĩ wa thĩ anga ya kĩroho nĩ kũrĩ indo ciaku cinyitĩtwo. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Martha Mburu, niliota nikienda choo ya rafiki yangu nikashindwa kuingia juu kulikuwa kuchafu sana. Na huyo mama hakuna ni bwanake tu, nikapita nikamwambia amsalimie, alikuja na ati alikuwa kibarua. Uthiĩte kĩoro kwa mũndũ ũgakora kĩna gĩko mũno na ndũngĩhota gwĩka atĩ. Tugire nĩkĩ? Thĩinĩ wa family kwĩna maũndũ moru mararũa thĩinĩ wa family ĩyo. Na no ũkore kũu kumanagia na hau. Rĩngĩ kwĩna witchcraft, rĩngĩ no ũkore kwĩna maũndũ family ĩyo magigi, yani kana maũndũ matarĩ ma ũngai gĩko thĩinĩ wa family gĩko kĩa mĩthemba mĩingĩ na ikĩo tũramĩte nĩ witchcraft kana maũndũ mangĩ matarĩ mega. Na kumanagia na hau rĩ ũrakora rĩ kwĩna cioho na rĩngĩ nginya thĩinĩ wa mũthuri wa family ĩyo. Koguo nĩ ũrabatara mũno kũhoera family ĩyo. Nĩ Ngai ũramũhe wĩra aririkane family ĩyo. Mire Wanjikũ agacokia ngatho kuga thank you pastor. Hiyo ni ukweli, familia ilikuwa imeniingililia sana, niko 7 months kuolewa. Haya, niliota my uncle akila maini mbichi, then his son akila nyama mbichi. Tugire tene kĩ? Nyama njĩthĩ. Nyama njĩthĩ tugire nĩkĩ? Nyama ĩyo nĩ njega kana nĩ njũru? Tondũ kiugo kĩa Ngai umenye nĩ gĩtaũkagwo na nyama na tũigire hĩndĩ ciothe ũkĩona ũkĩrĩa nyama njega nĩ kuonania nĩ ũqualified kana nĩ ũkũrĩte kĩroho na kumanagia na hau rĩ nĩ umĩte nĩ ũtigĩte gũtuĩka mwana wa kĩroho tondũ mwana wa kĩroho nĩ wanyuaga iria na kumanagia hau rĩ ũkaingĩra level ya kũrĩa nyama. Koguo we wĩ mũndũ mũkũru kĩroho. No rĩu angĩkorwo nĩ njũru nĩ kuonania kwĩna covenant, kwĩna irĩkanĩro ũrathondekerwo itarĩ njega thĩinĩ wa mũtũũro waku, kwĩna cioho na no ũkore mĩrimũ thĩinĩ wa mũtũũro waku. Adrian Kimani auga thank you, amen amen, yake na mũno nĩ kũmũtaũrĩra. Margaret akauga atĩrĩrĩ, mama yangu ni mgonjwa na brother yangu wako critical. Sasa niliota two sisters niliota ati two sisters wamebeba mzigo wote wawili wakiwa frustrated na wako na uchafu. Ũguo nĩguo Satan nĩenda kũrehe moritũ thĩinĩ wa family ĩyo na kumanagia na hau rĩ ũkore atĩrĩ andũ arĩa angĩ nĩ marega kũmakuithia mĩrigo, ũkore mũrigo ũcio thĩinĩ wa family nĩ waritũha mũno, andũ acio angĩ othe rĩ mamwamũke na kumanagia na hau rĩ rĩngĩ kuoneke andũ erĩ thĩinĩ wa family tu kana rĩngĩ mũndũ ũmwe no kũrũgama kana mũrigo ũcio rĩ Satan nĩenda kũritũhĩria andũ amwe mũrigo na kana kumanagia na hau rĩ ahũrithanie family ĩyo. Koguo kwĩna roho wa kũhũrithania family ĩyo. Koguo arabatara kũririkana family ĩyo na aregana na moritũ macio rĩngĩ Satan nĩenda kũrehe thĩinĩ wa family ĩyo yao. He ũyũ ũkugĩte atĩ arotaga akĩoho gĩtambaya kĩa yero mũtwe, twamũria kana nĩ mũhiku, auga ti mũhiku no atĩ ũrĩa ũkaga kũmuoha amũhoyagĩra nginya na thiomi. Tareke kwĩ haha na haha no Satan yoka ahana mũraika wa ũtheri. Koguo kuga atĩ nĩũrahũrwo na thiomi no akorwo nĩ ngoma kana akorwo nĩkĩ, na nĩkĩo ndaiga ahoere kĩhiko gĩake mũno no ũkore kumanagia na hau agĩte kũhika tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho already mũthuri wake nĩ mũhumbĩre tondũ mũthuri nĩ mũtwe. Na ũngĩona hĩndĩ ciothe nĩkĩo tũigire haha, ũngĩona hĩndĩ ciothe ngingo yaku ĩna thĩna nĩ kuonania kĩhiko gĩaku kana mũtumia waku kumanagia na hau nĩwe Shaitani ararehe thĩna tondũ kĩhiko mũthuri nĩ mũtwe, mũtumia nĩ ngingo. Koguo arahumbĩrwo kũ? Mũtwe. Koguo no ũkore kumanagia na hau mũthuri wake he mũndũ ũramũhoera ndakahike hihi ona kana nĩ Shaitani. Ndikuga ũhoro wa mũndũ tondũ niĩ njugaga Ngai ndaiguaga mahoya moru. Niĩ no ngĩtiro kĩhoera hau njaga kana ũthiĩ na kũu garo kana wĩkĩre nguo cia papo na cia rendi, ũcio nĩ ũrimũ mũtheri. Ngai wako na makĩria ma nguo. Ngwĩciria nĩ wakĩigua hau mũndũ ũgwĩtwo no nĩ kuonania kĩrĩa Shaitani arahumbĩra nĩ mũthuri wake no acituraga mũno kũhika kana kĩhiko gĩake ũguo nĩguo kĩahumbĩrirwo. Clara Sichimera auga atĩrĩrĩ, he ũgũtwĩrĩte atĩ arotaga kwao kũhingĩtwo rumu icio, auga atĩ kĩroto-inĩ kĩu rĩ onire nĩ aheo cabi yake na akĩhingũra nyũmba yake. Ũguo nĩguo nĩ kuonania rĩu kwĩna maũndũ make thĩinĩ wa mũtũũro wake kana thĩinĩ wa family ĩyo rĩ akoretwo mahingĩtwo no kumanagia na hau rĩ no ahote rĩu kũhũthĩra maũndũ macio kana no ahote kũingĩra thĩinĩ wa irathimo ciake. No kwĩna cioho nyingĩ mũno thĩinĩ wa family yao. Na no akwĩra nĩguo kana tiguo. Haya, andĩke hau Jimmy njokeria hau ũnjĩre kana nĩguo. Fine Green arauga atĩrĩrĩ, ararotire akĩheo nĩ mũnabii nguo acihũre na nguo icio cirarĩ na gĩko na mũnabii ũcio nĩ aramũmenya. Thĩinĩ wa kĩro ngĩona nguo ĩna gĩko ũcio nĩguo ũhonokio wake ũhana. Wĩna gĩko ũguo? Ũguo nĩguo hana. Koguo mũndũ ũcio nĩarabatara kũmũhoya tondũ nguo maita maingĩ ũcio nĩ mũnabii wĩna gĩko. Nĩarabatara kũmũhoera tondũ mũtũũre wake wa kĩroho ũguo nĩguo hana. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Zakaria 3 ũguo nĩguo Joshua arũgamĩte mbere ya mũraika wa Ngai
nigetha thie kamuthitange nake ehumbite nguo ci magigi Oh, kana hey. uria ri ararugama no thingu wake ndararugama no thingu wa Jesu tondu ithu twagiru ni kurugama no thingu wa Kristo Niguo. thingu witu Mhm. koguo na kauthingu gake ka mwanya Mm. no ti kauthingu ga Kristo Okay. ni arabatara gucenjanirio thingu wake Mm. atie kurugama no thingu wake munabii ucio amukire thingu wa Jesu Oh. thiini wa mutoro wake Pollard Job arauga the jana niliota nikiwa nimepigwa risasi ya shingo na tumbo lakini si kukufa. Kukakuja madaktari wakakataa kunisaidia, nikienda hospitali shingo ikapona lakini tumbo bado nikaamka. kindu kia mbere arabatara kuregana na roho wa mirimu thiini wake Okay. tondu kumanagia na hau no ukore kiria saitani ekira thiini wa nda yake ni mirimu koguo ni arabatara kuhoya muno etigithukanie na roho wa mirimu tondu kumanagia na hau ni athondekirwo kirikaniro kia mirimu ni kiarona ni arathwo. Hello Saimo na pastor, huyo ni Olive Kanyo. Mi huota nikiongea na Mungu lugha sijai elewa na si mara moja kuota hivi alafu mwangaza kali kutokea mbinguni. Kiu ni kuga atia? Kiu ni kiega orimwe Ngai no akore mundu akimuhuthira na njira ya magegania muno tondu thiini wa muturire-ini wake ri kwina connection yake na Ngai. Roho mutheru wa Ngai no amuhuthire na njira nene. Saimo ndikira kwi andu ni uri warota ukihoya na ringi nginya nduri warie na thiomi ukeiguaga mama waririe na thiomi ona waroka gukiari ukeriragiria ukambia guciririkana ni kunania uguo niguo twagirwo ni kuhoya tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiri tutiui kuhoya no roho mutheru wa Ngai atuthaithanagirira na mucayo utangitaririka tondu ithio twakoma ri miri itu niyo komaga no maroho maitu ri ni meiguaga koguo no kure mundu uyu ri Ngai akimuhuthia na njira nene muno no arehe utheri munene muno thiini wa muturo wake na kurehe utheri munene muno thiini wa family yake na thiini wa thi tondu kiugo kia Ngai ni utheri koguo kwina kiugo kia Ngai thiini wa muturo wake kwina kirekano kia Ngai thiini wa muturo wake. Jesse the King, pastor niliota na kitabu cha Genesis but si kuona verse hata moja. Kwina maundu kiambiriria Ngai ararehe thiini wa muturo wake na kumanagia na hau ri kwina maundu Ngai aramuririkania thiini wa muturo wake no gukona kiambiriria kieru thiini wa muturo wake. Haya bini nyabira uga atiriri, it's true about that dream ya kurudi shule na ukosa kitabu. I'm the firstborn but hakuna mambo yangu prosper. What can I do? Please help me pastor. Ni athie kundu kwina deliverance na ndagathie kwa mikora athie kureha hunjia ria mamuritwo ni Ngai na njira ya muthemba ucio. Okay. Elizabeth Wairimu, naota wazungu wamekufia Mount Kenya Forest wakifunikwa kwa bendera ya Kenya juu ya mlima Kenya. Askari wawili wanalinda. Ugo ni kuga atia? Ugo niguo gikuo kia Mount Kenya hana. Athungu maumako thiini wa miturire yao ni kuna connection thiini wa Mount Kenya no Mount Kenya no yage guteithika na njira o yothe tondu kwina ikuo cia maundu thiini wa Mount Kenya no kuri kumanagia hau Mount Kenya na kia kikunikitwo niki ni bendera ya Kenya ni wiyathi wa Kenya koguo no kuri kumanagia na hau Mount Kenya itu kumanagia na hau no gukoo kwina ikuo cia maundu kwi maundu mateguthie wega thiini wa bururi witu koguo turabatara kuhoera bururi witu kiu ni kiroto kiega ni kia tukuririkania turabatara kuhoera Kenya tondu tuga ungiona bendera irugamagira wiyathi arafu ni kirikite ni kuhumbira humbiritwo ihumbirite ku Mount Kenya we na wi muthomi na wi muthomi uga thengio muno pastor macio gukenaga muno, thank you, ni akena ni gucokia itiguo. Haya, hi Saimo, ukiota a recurring dream driving a new car alafu pia kuota with great celeb, how kiu kira ugatia tugaga ungirota na ngari no drive rege ngari nene kana ngari nini one ngari nini no kuingira thiini wa ministry yaku kana ministry yaku ni rathie na mbere tondu kindu kiu ni kuona ngari ithukite ni kuonania thiini wa ministry yaku uguo niguo rugamite kana uguo niguo ithukite no ungiona ngari irathie ni kuonania te already wingirite thiini wa ministry yaku na ministry iyo ri ni rathie wega. Thank you muno na no tuthiete wega. Haya, pastor Sam ngoria atiriri no ukorwo hihi ndurotaga na ringi thamiri yaku ni kwaragiria no nginya nikuo tugire no Ngai ni kwaragiria na mugabo na tugire andu aria tigane andu mahenanagia haha Ngai ni aragia na kiugo giake tu Ngai no akwaragiria na fast by the way taru ungi ukira utuku ri oe thimu taru njoe thimu njigwo kuhingura Bible thie hingure ka Bible verse na njigwe ni takararia asa tareke njire andu haha na agiko wana ko guo ni maheni na ni mahetia maingi muno
Kwĩ andũ mahenagia andũ caimo atĩ ũkerwo atĩ hingũra Bible ĩno ũyũ nĩ ũgo atĩ hingũra Bible ĩno atĩ harĩa ũrĩhumbũria rĩ atĩ nĩho Mwathani araria ũhoro waku rĩu ndahumbũria haha Athamaki wa kerĩ 2:5 atĩ taranda 10 cia betha rĩ ona cekeri cia thahabu rĩ 6,000 rĩ ona nguo rĩ cia magarũrĩra 10 atĩ rĩu niĩ ndĩna taranda rĩu niĩ ndĩna nguo ndĩnatonga maheni Gũthithia goguo. Kiugo kĩa Ngai kĩrutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twakĩrutithia wĩra. No roho mũtheru wa Ngai aragia na ithuĩ nafasi na agakũhe tau he hĩndĩ itanahonoka ngĩona mũndũ ndiarĩ mũhonoku hingo ĩyo. Ngĩona mũndũ ndathiĩ nake nyũmba rĩ mũirĩtu ndiarĩ mũhonoku ndũgaitue nĩ rĩu no kũmuoya ngĩigua atĩrĩrĩ thoma Isaia 10:9 haya ngĩigua atĩrĩrĩ mũrũ wakwa anga hau ũkomeire igunyũ ĩkawana kĩũrwo nĩ hinya rĩ andũ arĩa akuo rĩ nĩ magũthaganĩtie wĩra nĩ ũkũrutĩka oi ona no kuma naumire nja ngĩthiĩ tondũ Ngai nĩanjarĩria na hingo ndiarĩ mũhonoku Ngai akĩanjarĩria na maandĩko tondũ Ngai akwaragĩria na maandĩko na agakũ direct tau wahota kũrota ũgĩthoma Biblia ũthome ngũthomaga Efeso 5 ngũthomaga Ayubu 100 ũngĩthoma kiu nĩyo message ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo gĩtũmaga Ngai atwaragĩria kiugo gĩake na alafu to ũguo no tũke haha ũguo tũhunjie kiugo kana ũthiĩ kanitha kũhunjia kiugo ĩyo nĩyo yuma message ya mũthenya waku tondũ Ngai nĩaragia na kiugo gĩake no ti atĩ ũthiĩ woe Bible ũguo atĩ ũhumbũranie gũtirĩ handũ hatarĩ handĩke Ngai akwendaga kũnjarĩria Ngai akwendaga kũnjarĩria ũguo na andũ matigacoke kũhenio ũguo Ngai atwaragĩria na agakũtwarĩra nĩ Ayubu 100 nĩ Mathayo 100 agakũdirect hau na wathoma ũkoraga ĩraria ũhoro wa message yaku nĩguo ĩtarũ ũrĩa ũkoraga atĩrĩrĩ Pastor Sam rĩngĩ hihi mũndũ nĩ arotaga iroto njũru akauga ndĩrĩigaga Bible mĩtwe-inĩ yo rĩrĩ nĩguo ndigacoke kũrota nĩ ĩteithagia ũgũitwo nĩ ngoma ĩrĩ o hau ona nĩ ndaneka ũguo ona he mũgũrũki ũngĩ wagũrũkĩte mũrata wakwa atindaga na Bible na no mũgũrũki tondũ kiugo kĩa Ngai ndiamũhonagia agathiĩ nayo athiĩ kwa mũndũ akoya Bible athiĩ kwa mũndũ akoya Bible tondũ hihi aiga nĩ arona tũcata ati yo jata acio andũ mũtiramona ndirona tũjata mũtirona jata akoya Bible ona ndutithire wĩra mũritũ mũno ũtukũ mũgima kiugo kĩa Ngai kĩrutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa twagĩtĩkia na hĩndĩ ĩrĩa twamenya atĩ kiugo kĩu kĩna ũritũ wakĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no gĩtirutaga wĩra rĩrĩa gĩkĩandĩke kĩrutaga wĩra rĩrĩa kĩingĩra thĩinĩ witũ na twakĩhe kanya ga kũruta wĩra thĩinĩ witũ ũguo kũraria Bible mĩtwe-inĩ yo rĩrĩ nĩ ũrimũ yarĩa muga nĩ mararagia na ĩkaruta wĩra ndũĩ ndikuga ũguo rĩ tondũ Ngai no akĩhũthĩra wĩtĩkio ũcio hihi rĩ no niĩ hakwa ndingĩraria hau tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ tondũ na rĩngĩ ona ndũkĩũĩ kiugo ona ndũĩ nĩkĩ kĩandĩkĩtwo hau wagĩrĩirwo na nĩkĩo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoya na ciugo andũ arĩa ahonoku magĩrĩirwo nĩ kũhoya na kiugo nĩkĩo tuga no nginya mũndũ wothe akorwo oĩ Biblia tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ ngo tau rĩrĩa twahoya na kiugo we kiugo gĩaku nĩkĩo kiugĩte Mwathani mwana ndangĩhoya ithe mũgate amũnengere ihiga Mwathani niĩ ndakũhoya rĩkũ mũgate wakwa na no mahiga mekuo thĩinĩ wa mũtũro wakwa kiugo gĩaku kiugĩte Mwathani nĩ tondũ wa mĩtũnda yaku nĩ tũhonete Mwathani rĩu nĩ ndĩrandai ũhonio wakwa rĩu hingo nĩguo kiugo tũkĩhũthagĩra tondũ kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩtwo hau nĩgetha tũkĩrutithie wĩra nĩguo no titũkomage titwĩtirage nakĩo nginya ũngĩũrio verse imwe ndũngĩgweta ũrio nĩ verse ĩrĩkũ yatũma wĩige Bible hau ndũĩ na handũ ha gũkĩiga Bible rĩ ndũkome ũtangathĩte ciugo icio nĩguo ũgacitangatha ũkaiga gũtirĩ mũguĩ wa mbara Mwathani ũharĩirio nĩ tondũ wa mũtũro wakwa mĩguĩ yothe hago mĩguĩ yothe ya ũragũri mĩguĩ yothe ya devil worshiper mĩguĩ yothe ya Illuminati nĩ ndamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ mũguĩ Mwathani ũkuona ciana ciakwa gũtirĩ mũguĩ Mwathani ũgũthũkangia kĩhiko gĩakwa no ti gũkoma hau atĩ wĩigĩte kĩrĩa hau ũkũrara ũgĩitwo nĩ ngoma na Bible ĩyo hau nĩguo ũguo rĩ njĩra ĩmwe ya kũgiria rĩngĩ mũndũ kũrota iroto ta icio nĩ mahoya na kũrũgama na kiugo kĩa Ngai nĩguo na njũria atĩrĩrĩ Pastor Sam mũndũ ũtarotaga no ahoye Ngai ũmwĩre rĩu Ngai ndeithia ndote ĩni na tugire hĩndĩ ciothe waigua ndũrarota rĩ nĩ kuonania wĩna mbara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mbara ĩyo ĩkũritũhĩire mũno nĩkĩo Saitani araiya iroto ciaku na cioneki ciaku
Okay. Na nĩ wega angĩkorwo ndũnarota rĩ to nginya Ngai agere kĩroto-inĩ ũrie atĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ Ngai aranjĩrĩirie nayo rĩngĩ tokorwo aranjĩrĩirie na mũgambo rĩu tokorwo Ngai hena ũndũ arekĩra thĩinĩ wakwa tokorwo Ngai hihi aranjarĩirie na thamiri nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai arekĩra thĩinĩ wakwa tondũ niĩ kĩndũ kĩa mbere ndokĩra no nginya tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahũthagĩra mũno na iroto no nginya ndĩcirie atĩrĩ nĩ kĩroto kĩu ndotire wa kerĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩu Ngai anjarĩirie wa gatatũ rĩ nĩ mũgambo hihi njiguire no ti andũ aingĩ maiguaga mũgambo haha na matikahenanie ona inyuĩ ahunjia mũratwĩrorera haha ti andũ aingĩ maiguaga mũgambo wa Ngai maragĩrio angĩ maugaga marĩirio maheni ati msichana wangu ni wa praise and worship aliota akiimba hapo mbele kuna mtu alikuwa anamtoa nguo kwa amurutaga nguo but alikuwa anaendelea tu kuomba but mtu huyo alikuwa anaendelea kumvuruta nguo kwa mabega mundu no kore mwana ucio thini wa mutu wake ringi Ngai ni agatuma mwana ucio kana akenerere kana muturo wake kana atume kumanagia na acangarare thini wa mutu wake no ni kuri roho wa kumweheria position-ini yake na roho ucio ri ugereire njira ya giconoko koguo ni arabatara kumanagia na amuhoe na amutigithukanie na kira kingiro hamwe nake kana kira kingituma arege gukenerera destiny yake niguo haya Hai Saimo and Pastor Sam niliota nikipewa kitu ilikuwa imefungwa kufungua nikaona ni dawa za tablets za white size ya Piriton ni mũrwaru tucokerie hau mũndũ ndaranyuire tajokerie hau mũndũ gũtonja tugaga Ngai nĩ akũhonagĩria nginya kĩroto-inĩ kana kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake kĩrĩa kĩramũgia kumanagia na hau kwĩna anja thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ngwĩciria no tucokerie hau tumenye Agnes Wabui niliota sister yangu akikojoa mbele ya mlango wa nyumba yangu akiwa amezimamiwa na kijana wake ti sister yake ucio ndagaithie kumbia kurona sister yake tene rathumire gwake no thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake kumanagia na hau kwĩna rejection kana kwĩna maũndũ mangĩconorithia family ĩyo kana kwĩna moritũ Saitani arenda kũrehe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩna maũndũ matarĩ mega mangĩoneka thĩinĩ wa family yake kana thĩinĩ wa mũrango-inĩ wake thĩinĩ wa family-inĩ yake kana thĩinĩ wa irathimo-inĩ ciake niguo Sam Mwangi aranjĩra Hai Saimo mimi niko na kitu imekuwa ikinisumbua ni ya wasichana ambayo imenisumbua kwa muda and most of them wanataka nilale na wao nĩ kuonania kumanagia na hau ũngĩona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto kuonania kwĩna maroho marageria gũkoma nawe koguo kwĩna covenant kwĩna kĩrĩkanĩro Saitani arenda gũthondeka nawe kumanagia na hau na kumanagia na hau rĩ no ũkore kĩrĩa Saitani arenda kũrehe rĩ nĩ roho wa ũtharia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kerĩ kwĩna ngoma ya kũhũrana na irathimo ciaku no angĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũtwaretie kĩroto kĩu rĩ nĩ kĩega kumanagia na hau no ũkore maũndũ macio rĩ already mwathani nĩ akwehereirie no ũngĩona ũrathiĩ na ndĩtugaga andũ ũguo hĩndĩ ciothe ũrona atĩ ũrakoma na andũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kĩu ti kĩroto kĩega kwĩna irĩkanĩro ũkoragwo ũgĩthondeka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no ũkore na hau ndũgakenerere no ũkore kumanagia na hau kĩhiko gĩaku gĩgĩthũka okorwo wĩna kĩhiko okorwo wĩna maũndũ maku mũrathiĩte wega irathimo ciaku okorwo biacara yaku irarĩ njega kumanagia na hau maũndũ maku mothe kumanagia hau mathũke tondũ wĩna kĩrĩkanĩro wathondekerwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho hĩndĩ ĩyo wakoma hĩndĩ ĩyo wona warĩkia gĩko kĩu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũyũ nake arotire akĩgera rĩera-inĩ handũ ha gũthiĩ na magũrũ nĩ ara enjoy gũthiĩra rĩera-inĩ ĩni obvious ũgĩkena mũno ũkĩũmbũka no tugaga maita maingĩ kĩroto gĩa kũmbũka ti kĩega mũno no nĩ tugaga rĩngĩ Ngai no akũhe na igũrũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku kumanagia na hau no ithuĩ tũtiũmbũkaga tũrĩ andũ maita maingĩ ti kĩega yani haya huyu nake niliota nikiwa juu ya farasi alafu kuna mtu iligonga ikamtoa damu farathi iragotha mundu nĩ ũthamaki na nĩ ũnene no rĩu thĩinĩ wa ũnene ũcio rĩ rĩngĩ kwĩna mbara thĩinĩ wa ũnene wake nĩguo na kumanagia na hau rĩ rĩngĩ kwĩna irĩkanĩro itarĩ njega no Ngai nĩ akwamwambararia mũno thĩinĩ wa mũtũũro wake nĩguo he ibuku kwendaga tũthome rĩgiĩ thamiri thamiri Saimo nĩ haragĩria andũ ithuĩ nĩ ithuĩ twakaga gwathĩkĩra thamiri citũ na nĩ tũigirie ũhoro wa thamiri ci mĩthemba ĩna na nĩ kwenda twambe tũcũthĩrĩrie atĩ tugire thamiri rĩ nĩ kĩrĩciria gĩũkaga thĩinĩ wa meciria maku gĩkahiũka reke ndige gũthiĩ taũni na nĩ njugaga niĩ hĩndĩ ya nandeithia thamiri hĩndĩ ingĩakuĩrĩire haha namba 2930 namba 2930 hĩndĩ ingĩakuĩrĩire hau ũngĩndora ndĩrĩ igego rĩrĩ ti ngundi thamiri yakwa ĩranjiguithia tiga gũthiĩ taũni
nake cousin yakwa araningĩrĩria tuthie hingo kwanja rĩ ndendagia marĩ raithi twendetie Mathare North rĩu kiuga atĩ ndwendagia tũraĩ tũtatũ igana kana itatu 100 andũ arĩa moĩ getiribũ kau na kuu tene rĩu tũkĩnina tene tũraĩ tũu Thamiri yakwa atĩ thiĩ ũkendie rũciũ tiga gũtinda ũgĩcokera tũkĩingĩra ngari haha mbere Nissan cousin yakwa rĩ ngĩmũranjigĩra gĩtĩ kĩu niĩ naniĩ ngiuma na hau nja gwĩka mĩtugo mĩaganu higo ndiakĩrĩ mũhonoku nĩrĩ kwa uma nĩ kuja thigara kana nĩkĩ rĩu guo ngiuma na hau nja gwĩka mĩtugo mĩaganu ndakorire mũthuri ũcio rĩ ũngĩwoka aikarĩra gĩtĩ kĩu hau mbere tũkĩambia kũmbicana mũthuri ũcio agĩikarĩra hau mbere niĩ naniĩ Thamiri yakwa nĩndanjĩra tiga gũthiĩ ona hingo ngiuma nja rĩ ndirenda gũthiĩ ngĩcoka kanitha ngĩikarĩra harĩa thutha twa 29:30 gũkinya haha kanitha-inĩ wa Redeemed wa Gĩtonga rĩ tũgĩkua ciana ciarĩ hau gũkinya haha na nĩ ndirikana wega mũno nĩ mũthenya ũrĩa Uhuru atuĩkaga minister wa local government ndirikana Igũ gatene Igũ rokĩte Nairobi we ndarĩ Nairobi mũthenya ũcio arĩ Kasarani atuagwo minister wa local government mũthenya ũcio gũkinya hau 29:30 rĩ ndaigua no niĩ nĩingĩakuire nĩ Thamiri yakwa yandeithirie nĩ Ngai wandeithirie kũhĩtũkĩra Thamiri hingo ndutĩte tondũ kwĩ no hingo gũikarĩte kũngĩkaura kwari na kĩũrugarĩ kĩingĩ mũno kwari na riũa rĩingĩ mũno rĩu niĩ ngĩruta kamũtwe gakwa na hau njoguo wa Nissan ngĩigua Thamiri ranjĩra atĩrĩ mwaũra nona ngari ĩno yũkĩte na ngari ĩno nĩ ikũringana haiya ngĩigua rĩngĩ ndĩrakwĩra ngari ĩno yũkĩte na ngari ĩno mora nĩ ikũringana rĩu nĩ kũiguithĩka ũraiguithĩka biũ ũguo ndĩraiguithĩka ũguo na nĩ ndĩrona ngari ya 18 rĩ 18C ya Komaroku rĩ ĩharũrũkĩte harĩa rĩu nĩ kwarĩ ithaa rĩa thaa 7 ũguo ĩharũrũkĩte harĩa ĩ namba 10 ĩkĩnjĩra Thamiri ranjĩra atĩrĩrĩ cokia mũtwe na thĩinĩ ũcoke ũnyite gĩtĩ gĩkĩ kĩ haha mbere yaku rĩu nĩ Thamiri rakwĩra nĩ Thamiri ranjĩra ũcoke ũnyite gĩtĩ gĩkĩ kĩ haha mbere yaku tondũ ngari ĩno yaringwo rĩ yaringana rĩ nĩ kũmunyũka itĩ na gĩtĩ kĩu nĩ gĩgũkũraga we njuga ko nĩ ndarĩ mũhonoku rĩ nĩ ingĩateithĩtie andũ acio tamaka ngĩingĩria kamũtwe thĩinĩ ngĩnyita gĩtĩ na ngĩharĩrĩria ngari ĩyo yũke ĩringane mayokire ũguo kĩigua paragaca ĩkĩringana mũthuri ũrĩa warĩ harĩa mbere agĩtinangio magũrũ ciana ciakuĩtwo hau ciaumĩte thukuru kũu gwa Gĩtonga igĩtinangio magũrũ mũtumia wathiaga kũheo mwana Pumwani agĩkuĩra hau rĩu niĩ ndeiguagĩra Kenyatta ndaigaga narĩ kũ narĩ korwo nĩ njathĩkĩire Thamiri yakwa narĩ kũ hinyuma mũhonoku nĩ ngĩrie ndereba ngari ĩno no tokwa ngĩanjĩtire mũgũrũki ndĩmwĩte ndereba taiga ngari yo mũico ĩno ĩtũke tondũ ngari ĩno nĩ ikũringana nĩ ingĩahotete kwa andũ acio tondũ Thamiri citũ nĩ itwaragĩria nĩguo ĩgakwarĩria nĩguo tiga nĩ Thamiri yanjiguithirie rĩ ndingĩrĩ mũtwe tondũ caitani endaga rĩrĩ yaringana rĩ kamũtwe gakwa rĩ karengerwo ndirica nĩguo ũkona gĩoko gakĩaria ndĩkonaga gakĩaria mora ndeiguagĩra Kenyatta hau nĩho ndamenyaga ndirĩ magego makwa mothe mohetwo na waya na ũrĩa ndonete nona gĩtĩ kĩrĩa ndonete tene rĩngĩ na Thamiri ranjĩra atĩ gĩtĩ kĩrĩa Simon nĩ gĩkũringana na nĩ gĩkũmunyũka magego maya makwa nĩ peace maya mothe ma mbere ũngĩmarora na nĩ gĩtĩ kĩrĩa ndanyitĩrĩire nĩkĩo kĩamunyũkire gĩgĩũka gĩkĩringa magego makwa koguo kuonania kodia kĩnyitĩte kĩngĩaningĩire ngingo ngue no nĩkĩ kĩandeithia Thamiri we nĩ andũ igana ũmũthĩ ũguo mararĩrio nĩ Thamiri ciao na rĩngĩ ona wĩna mũthuri wa nĩrakwĩra ma tigana mũthuri ũyũ ma nĩ agakũrwaria ũkĩringĩrĩria Thamiri nĩ ĩrakwĩra tigana na mũndũ ũyũ ndakorwo mwega mũndũ ũyũ no agagũte ũkĩringĩrĩria mũndũ ũyũ no agagũconorithia ũkĩringĩrĩria Thamiri ĩkaga gũkũiguithia rĩngĩ ĩgakwĩra rĩu gĩkĩ ũrĩa ũkwenda nawe ũkauga na rĩu itakĩiguaga thĩna rĩndiuaga thĩna no Thamiri yaku nĩyo yakuire ũgacoka kwambĩrĩria kwĩrira thutha-inĩ nĩ ndaiguithagia matona mũndũ ũma nĩ akandĩa na ciana 5 ma mũndũ ũyũ nĩ ndonaga nĩ agathũkia famĩlĩ yakwa mũndũ ũyũ nĩ anyonaga nĩ akanjia mũndũ ũyũ nĩ ona ndamwandĩka mũndũ ũyũ nĩ anyonaga nĩ akanjia he njamba ndandĩkire na Thamiri yakwa nĩ yanjiguĩte kĩnjĩra matiga kwandĩka mũndũ ũcio ma ĩgĩũka ĩkĩnjĩra tondũ na mũndũ ũcio ndiamũĩ Thamiri yakwa ĩkĩnjĩra tiga kwandĩka mũndũ ũcio ndaigĩte wĩra wa mbucĩri ndakorire nyama tohiyo ratiri ciothe ithiĩte na Thamiri manĩkũnjĩrĩte narĩ kwa marenda iguithĩkire Thamiri yakwa ũmũthĩ rĩa andũ igana tũrarĩria haha na Thamiri ciao itũrĩte imaiguithĩtie tiga na mũndũ ũcio tiga gwĩka ũguo tiga kwandĩka mũndũ ũcio tiga kũiga wĩra ũcio no Thamiri yaku ũkaga kũmĩathĩkĩra tondũ Thamiri nĩ kĩrĩciria gĩũkaga gĩgoka thĩinĩ waku gĩkahiũka
tondu thamiri nä irutaga wä ra Nĩguo. kå hä tå kä ra meciria Nĩma, maitå. nĩma. Nä ngwenda gå thomera rä rä, Mhm. nä ngwenda gå thomera thä inä wa Johana 16:2. Johana 16:2. Na thamiri ona gukirire ingi gikwira haiya tauma haha uthi haria ukorwo no ukare no hindi haragaya no ngaya no nje Hendi ngige kwira haria haiya tathi haria ĩ tauni hindi anjirire njagite fia thika niguo thiete thika ngaga fia ehe ikinjira haiya tathi haria kamukawa-ini reke ngerere hana ngere handu hana mangikora mari hindi irakanja noma ngikio matano kimenya mathamiri yakwa ngai mayindo nguretiega kaba uguo njathikiire thamiri yakwa tondu thamiri nä kå twaraga thä inä wa destiny yaku ona thamiri ngä kwä ra tathi å cerere må ndå ng'ania akorwo nake nä gå gwetha aragwetha aragwethera wä ra na ndå tå raga wä ra mangwethete å tå raga kå ndakorwo hä ndagwetha mareke ngwire ni mangwithite namba yaku ma ona ndiragetie kå hoya mamu wanyu nä we wa gå tå ma aca ni ona no gwiciria ndeciria nguhurire nä gwiciria nä thamiri igakå iguithia igakå nyitithania na irathimo ciaku tondå thamiri å ngä mä athä kä ra nä gå twaraga thä inä wa irathimo ciaku. John 16:2 ehe John 16:2 2 nä injiri injiri okay mukagirio guthiaga mathunagogi nä hau nä hau okay ona athoma hau imwe ndamwira maundu macio niguo mutikanae kuhingwo ndamwira maundu maya ri nigetha mutikanae kuhingwo mukagirio guthiaga mathunagogi ona hingo Biblia yaku ni ndicokete kuigua igitauka wega iraiga ati tathoma ona hingo no iroka mundu wa kumuraga one tari ngai aratungatira no anyita reke thome ino iraiga atiriri ndamwira maundu macio nigetha mutikanae gutiganiria witikio ithu nona he kindu Biblia yo irate ino ni ino nikio ndiraiga ti uhoro neyo Biblia ciothe cia thimu mundu ranjindorera haha ri na ngiko nduri Biblia ibuku thiugure Biblia ibuku tondu Biblia ici ciothe ri ni iri thukio tondu ni irutagwo sama wa kiugo kia Ngai no anyita Biblia yothe ya thimu nditaukaga wega no ngithoma ino saimu wega ibuku ri ndicenjagio tondu ino maiga ni kuhuthia marahuthia no ni kugeria mageragia kweheria sama wa kiugo kia Ngai iriga atiriri ndamwira maundu macio mothe nigetha mutikanae gutiganiria witikio ni makamuingata thunagogi-ini uhoro wa makamuingata thunagogi-ini na uhoro wa ma ni ati kuri hindi iguka riria mundu o wothe akamuraga agiciragia ati ni Ngai aratungatira ni Johana oraria akaiga ati ndiramwira maundu maya ri nigetha mutikanae gutiganiria witikio wanyu tondu kwi hindi andu magoka mamurage magiciragia atiriri ni Ngai maratungatira niguo no kireke atuma mamurage ri ni tondu thamiri ciao ri itiramaiguithia na nikio tugire haha atiriri umuthi ni andu igana moragirwo thiini wa kanitha ona nitwonire andu ingĩ na gũkũ ũguo magĩcinwo nĩ ũganda kana kũrarĩ naku atĩ nĩ deliverance maracinwo haiya na mũndũ ũcio magĩra mwaki-inĩ atĩ ũgacinwo na ũkahũrwo na mũndũ ũcio areciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ Ngai aratungatĩra no nĩ thamiri yake njũru ndĩramũiguithia na nĩkĩo tugire nĩ ũru mũno gũthiĩ kanitha ya mũhunjia ũtarĩ na thamiri njega tondũ kumanagia na hau egwĩciria nĩ wega areka aguthambagia nginya na gũkũ gwitũ no kumanagia na hau areciria nĩ Ngai aratungatĩra no nĩ thamiri yake ĩtaramũiguithia ũguo nĩ ũru na mũhunjia ũyũ nĩwe nĩ aramenya nĩ ũru areka ndaramenya ndĩraiga makamũraga magĩcirĩrĩria nĩ Ngai maratungatĩra ĩkayo yake ĩkuĩte atĩa no matiramenya nĩ ũru mareka o marona tarĩ wega tondũ thamiri yao nĩ nguo ndĩramũiguithia atĩrĩrĩ gwĩka ũũ ti wega kuhenia ndũrĩ ti wega gukoma na atumia ene ri ti wega gutunya cirikari ti wega niguo riu ri areciria no wega areka no ni kumuraga meka atia makamuraga umuthi ni andu igana uguo moragitwo ni ahunjia niguo no ti ahunjia magiciririza ti no thamiri yao ni nguo no thamiri yao ni nguo no thina ni thamiri tondu thamiri ni huthikaga meciria ma tugire thamiri ri ni huthiraga meciria ni mahuthirikaga na thamiri niguo mundu akaikara uguo akaga kuiguithia umuthi nginya ni andu igana moragitwo thiini wa ihiko mundu ucio muturite nake nyumba no meciria make ri akona tare wega areka na kumanagia na hau ri guka kithamiri kiuru gikahuthira meciria make ukigwa muthuri ni oraga mutumia na maturite nake miaka iyo mutumia ni oraga ciana ciake
tondu kwikiriciria kia ngoma gioka kiona tari wega eka orage ciana ciake no ni githamiri kia ngoma kia huthira meciria make na ni wega muno kuhoyagira meciria maitu saimo kuhe kindu ni hoyagira ndokira ni meciria makwa ndimaigagirira mutu oguo ngeiga umuthi ndahoera meciria makwa meciria maria mothe ngwiciria umuthi oguo meko directwo ni roho mutheru wa Ngai tondu ma directwo ni shaitani ni ni kiroho gia shaitani wikiro ni gikoma oguo wicirie kiriciria kiuru ona tari wega oreka na hingo yo ri ukore ni uru ureka umuthi ni andu igana oguo ona turariria menjera gukire kiriciria githamiri kia ngoma gikimura thio korage ng'ania na gikimonie tari wega muno areka ona gikimonie ndekumenyeka na kumanagia na hauri aratwirorere njera madakwira tondu kithamiri kiu ni hamuiguithirie no githamiri kiu kiagwathika thamiri yake na kiriciria kiuru ri gikingira thiini wa meciria make tondu thamiri ihuthagira meciria maitu ugecia Ngai no muthi no nyone wira ukiguithika kuona wira ukona wira no muthi no njike undu uru ugakora ni weka atomwo uguthoma uyu atomwo we inyu muratwirore hau humburia na ni thiini wa atomwo 26 kenda atomwo 26 kenda atomwo 26 kenda ri ira igatiriri atomwo Acts 26 kenda ira igatiriri ona ani ri ni ndaiguithitio ati ndiagiriirwo ni gwika uria wothe ingiahotire ndegane na ritwa ria Jesu wa Nazarethi uyu ni Paulo uraria umenye Paulo ri aturaga anyariraga andu a Ngai na haha kiaria ri araiga atiri ona ani ri ni ndaiguithitio koguo ni kuri kiundu kia muiguithagia ahure na orage andu a kanitha niguo tondu githamiri kia koroge kiuru ri wikaga maundu maria moru Paulo turona atana honoka ri ari mundu wa thamiri njuru aiguithagio ni githamiri gikabura we thiurage andu acio thio bingi horo wa Ngai akamuraga na kia kira mu direct ri ni thamiri yake ikomika igatiriri pore ke jokera hukenda ona ni ndaiguithitio ati ni ndagirwo ni gwika uria wothe ingiahotire ndegane na ritwa ria Jesu wa Nazarethi na hoguo niguo ndekire ku Jerusalem ngiikia andu aingi aria amure njera hetwo rutha ni athinjiri Ngai aria anene na riria andu acio moragagwo ri ni ndetikanagia na ituiro riu one Paulo raiga ona ni kwende thamiri yakwa tari njega ona ni kwende ndaiguithitio hetwo hinya ni athinjiri Ngai acio na ni ndoragaga andu ngimaikithagia njera tondu kiria kiratumeke oguo ri ara direct ni thamiri ciao no muthi andu ingi muno menjera andu ingi muno mareka maundu moru kiria kiramatindikiriria oguo ri ni kuri no thamaki thiini wa matindikiriria oguo thio korage mundu ndui andu umuthi saimo makoragwo wira gwa saitani na matiui ni mandikirwo tare no matiui na matire kindu marihagwo meragwo thio korage ng'ania thio geke ng'ania kumanagia na hau ri mahingia mission yo ri saitani akamatiganiria no ni kiahuthagira ni thamiri ciao ni wega muno kuhoyagira thamiri yaku na tugaga mundu wothe muhonoku okwahe kindu agu ni kwathika ni thamiri na nikio andu ingi matari ahonoku tondu thamiri ciao ni nguo thamiri ciao cire ironda itima iguithagia nginya magika uru ukoraga mundu ni athire njohi-ini ni athire umara-ini ni athire utharia-ini ni athire maundu-ini moru ni athire kwago tondu thamiri yake ndiramwariria ni wega muno kwaragirio ni thamiri yaku Aroma ni guthoma thiini wa Aroma 2:15 Aroma 2:15 iraiga atiriri tondu ni monanagia ati maundu maria mabataranagia thiini wa watho ni mandike ngoro-ini ciao nacio thamiri ciao nacio ikaruta uira namo meciria mao rimwe ri makamacirithagia na riria ringi ri makamaciririra tondu ni tugire thamiri yothe ri iraruta wira ri ikwaragiria thuru meciria maku reke kwire andu a watho ri na ni nguga haha na andu aria mahuraga kirikaniro giki gikuru na kieru gutire kirikaniro kia ngoma na kia Ngai tondu kwi andu mahothagwo ni saitani gutua kakirikaniro kiria gikuru kakiandikitwo ni ngoma kiugo kia Ngai kiugite andu a watho magatuirwo na watho no anyita tugatuirwo na watho no kire kiugaga atiri thiini wa watho ri maundu-ini macio ri mandikitwo thiini wa ngoro-ini citu nacio thamiri-ini citu ri ikamekira hinya tondu thamiri ri ni cimaiguithagia na ikamaciririra na ikamaririria tondu kiria gitwiraga tugika uru ri ni thamiri uria tugire ha thamiri
muoyo ri ne gucirithagia niguo na thamiri ona ungigirwo kigenyo haha ri ni wikite maundu moru ri thamiri yaku muoyo ri ni we guciragirira igakwira sai mutiga kumaka Moro itho ituraigirwo ni utharitie tiga kumaka uyo utagitharitie tondu thamiri ni tuikaga muira waku very true na thamiri yo ri ikambiria gugucirira nacio thamiri ciao ri ikaruta wira tondu thamiri ni turutagira wira umuthi ni andu igana uguo turariria haha thamiri yaku irakurutira wira nduri mundu mwega ne ugaga we muhonoku ona ni uthiaga kanitha no thamiri yaku irakwira maheni nduri muhonoku we nduri muhonoku ona yo kiwi ona yo kiwi we ugacoka thi ringi ona thamiri yaku ni kwiraga ma ucio ti muthuri waku mane muthuri wene waire ringi ona thamiri yaku ni irakwira ni mucio wa kama uo thukagia we niguo ni mucio wa ng'ani urathukia igagucukia ndureka wega guthukiria ng'ani aritwa ndureka wega ni kuruma mundu ucio ndureka wega ni kwandika message ucio urandikira muthuri wene tondu thamiri yaku ri ndirako back na umuthi ti andu ingi thamiri ciao imabakaga no kuhekerwo Ibrahim Ayubu etigirite aigaga ati ni kumaria aigaga ati ni ndatunya mundu ndire ndetie mundu kindu ndire ndaria kindu kiene thamiri yakwa ri ndingijuka umuthi andu ingi turarorera haha ringi nginya nyumba ire uraikara mani uramenya ti yaku urathie kwihogora gakwira murango wa ire gwa Kamau mbeca ici cia mahiga watunyire ng'ania tondu thamiri yaku ni kwaragiria mugunda uyu ni kuraganwo kuoraganirwo mugunda uyu wahakire njaji mugunda uyu ni wagirwo ni gukoyi wa ciana cia Kamau ugithii uria wathire ngungo ugithii kwago ukiraga ciana cia sister yaku mugunda uyu ndwagu ni gukoyi waku koguo thamiri yo guturage guciriragiria tondu ndu ingi twina umuthi uguo ringi nginya ngari uratura ti yaku thamiri yaku ituraga kwiraga na ma ona wahenia ndui na ngari nene ngari oti yaku niguo umuthi ni andu igana thamiri cio irabak ndui tareke gwire he mundu etagwo Joseph na ni njugaga haha Joseph ri ni tuwi mwena akinya gwa Potiphar mutumia wa Potiphar ri endaga gukoma nake na tutionaga mundu etagwo Joseph agitetera akiuga sa ona ikio njera akiambia kuwa oi ni ona ni kundengeretie he guthire atia ndateteire tondu ndo thamiri yake ndiramucuka thamiri yake Ngai ni ekumwitetera tondu hiria twaga na thamiri cia mwicuko Ngai ni otutetagira niguo umuthi ni andu igana nginya matunjitwo mugunda umuthi ni andu igana nginya marathi kwiyaririria social media tendiekete atia ndurabatara kwiyaririria niguo urabatara Ngai akwaririria angiko wina ma tiga guka kwe defend kuri andu reke Ngai akwariririe Joseph ona ikio njera ni tondu akuigwo mutumia wa Potiphar yariririe tondu thamiri yake ni amwiraga nduikite uguo Ngai niwe wamwariririe na thamiri yaku ingikorwo wi mwega no rugamite na Ngai thamiri ni tuikaga muira waku niguo wow umuthi ni andu igana uguo turariria na thamiri ciao ri ati undu ria wikite thamiri yaku ni uramenya ndingikubaki tondu ni undu muru ndui tareke ngurie haha ndui ndungihota no utuhenie no ndungihota kwihenia ndungihenia we mwenyewe ungigioka haho hena nie no we mwenyewe ri uramenya na kuu thiini mani uramenya na kuu mathiini ni maheni uguo ni gutureta thamiri irakwariria he ndungi gwi thamiri no hote ku defile thamiri yaku okay kumithahia kana gwika atia kumidefile ni uguthomera thiini wa Tito 1:15 Tito 1:15 okay Tito 1:15 humburia nani ni ibuku ria Titus 1:15 Tito 1:15 raiga atiriri kuri andu aria meciria mao matheru kuri andu mari na meciria matheru maundu mothe ni matheru okay kuri andu mena meciria matheru ri maundu mothe mao ri ni matheru kou wako na meciria matheru ri ni kigetheragia ni meciria na meciria maku mako me matheru ri thamiri yaku ri ikwambia gukuiguithia maundu mega no wako na meciria mena gikori thamiri yaku ri iri kuiguithagia thio gatharie okay thio kaiye thio koragane tondu meciria maku igakuiguithia uguo meciria maku mena giko maundu mothe ni matheru no kuri andu aria mari na meciria mathuku ri na matetikitie ri gutire undu mutheru ti theru meciria mao ri na thamiri ciao ri ni thuku tondu ria wakona meciria moru ni thamiri ya kuiguithia wambirie gwiciria andu aria ngi maundu moru thamiri iri kuiguithagia oru thamiri yaku ni guthuka thukaga koguo kiria wikaga ri ni thamiri yaku hakaga giko
na ndĩrarĩria andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo nĩ tondũ wa kũingĩra maũndũ mangĩ moru thamiri ciao kumanagia na hau nĩ gĩko ciagĩire thamiri ya mũiguithagia ĩkĩaga kũmũiguithia onokorwo nĩ mũiguithagia rĩ ĩmũiguithagia maũndũ mahanĩkĩte kana ĩkamũiguithia hanini ũrĩa amũiguithagia mũno rĩ ndĩmũiguithagia tondũ wĩhia rĩ ũhakaga thamiri citũ gĩko wathi na mbere na kũhũra ũmaraya wathi na mbere na gũtharia wathi na mbere na kũnyua njohi wathi na mbere na kũhenia andũ thamiri yaku nĩ gĩko ĩgĩaga ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ na tũrarĩria thamiri cio nĩ ciamaiguithagia no iramaiguithia hanini tondũ thamiri ciao rĩ nĩ ciagĩire gĩko nĩguo ũndũ ũcio ũngĩtũkũra rĩrĩ thamiri nguo na nĩ tugire thamiri ĩngĩ kũiguithia ĩgĩaga kĩronda ĩngĩ kũiguithia wage kũmĩathĩkĩra ĩgĩaga kĩronda na no twambe tũrore thĩinĩ wa Timothy wa mbere ikwire ndũgekĩona na wĩke ĩthiĩ wĩke ĩgĩaga kĩronda kumanagia na hau rĩ ĩkarega gũkũiguithia rĩngĩ thomera oyo yaku 1 Timothy 4:1 1 Timothy First Timothy 4:1 kauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ roho nĩ yugaga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ marĩa ma thutha andũ amwe nĩ makeherera ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio marũmbũiye maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono nĩ ũndũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia thara o arĩa matũire ta moretwo thamiri ciao na ruoro acio nĩo ngoja ĩraiga atĩrĩ yakwa hau igĩrĩ morutani ta macio rĩ mahunjagio nĩ andũ arĩa marĩ ũhinga rĩ arĩa maragia maheni rĩ na arĩa thamiri ciao ihana ta icinĩtwo na ruoro ĩgĩte matukũ mau ma kũrigĩrĩria rĩ andũ aingĩ nĩ makarũmĩrĩra marutani marĩa matarĩ mega marutani ma ndaimono arĩa mahunjagia mohoro ma maheni tondũ andũ arĩa mahunjagia ũhoro wa maheni rĩ andũ arĩa mahenagia andũ rĩ nĩ thamiri ciao rĩ ikoragwo ciĩkĩrĩtwo maruoro kuonania atĩ thamiri yekĩrwo maruoro rĩ gwĩkĩrwo ruoro rĩ nĩ ta kuga atĩrĩ nĩ thamiri njine nĩkĩo thamiri cio itemaiguithĩkagia atĩrĩrĩ nĩ andũ mahenagia nĩkĩo thamiri cio itemaiguithĩkagia atĩrĩrĩ nĩ mũreka ũru nĩkĩo thamiri ciao rĩ itetigagĩra Ngai mũndũ nĩ egũka haha ahunjie matũhũhũ makĩmenyaga ũhoro ũcio arahunjia rĩ tiguo wa ma ndũrĩ na Ngai thĩinĩ waguo nĩ andũ arahĩngĩca rĩngĩ na nĩ mbeca arenda kũrĩo na kumanagia na hau rĩ igatĩrĩ andũ acio rĩ mahana thamiri ciao ta cioretwo na maruoro kana thamiri ciao rĩ korwo na ruoro rĩ nĩ ũrĩa ciuma yekagĩrwo ĩkahutithio mwaki-inĩ ũgacoka ĩkaigĩrwo kĩndũ tarĩa ng'ombe kana mbũri ihũragwo mũhũri koguo kuonania atĩrĩ kumanagia hau rĩ thamiri ciao rĩ nĩ gũcinwo icinagwo na andũ arĩa wonaga makĩhunjia maũndũ ta macio kana thamiri yaga gũkũiguithia rĩ nĩ ruoro ĩhũragwo kana ĩgakua tondũ yacinwo rĩ nĩ gũkuaga koguo ndĩgakũiguithia rĩngĩ na nĩkĩo wonaga kwĩna andũ tũrarĩrio ũmũthĩ ũguo thamiri ciao nĩ ciakuire itimaiguithagia ona atĩ itimaragĩria ona onaga maũndũ ekaga maũndũ marĩa mangĩ moru tondũ thamiri yao nĩ yakuire na thamiri yakua Simon yakua ona roho mũtheru wa Ngai mũndũ ta ũcio nĩ hinya mũno kũmũhũthĩra tondũ roho mũtheru wa Ngai ahũthagĩra thamiri citũ agatũhũthĩra agatwarĩria na thamiri citũ na thamiri ĩ njega tondũ roho mũtheru wa Ngai nĩ mũtheru ũgũkora Ngai arakũhũthĩra na njĩra nene mũno no wambia kũhenia andũ wambia gwĩka maũndũ mangĩ matarĩ mega kumanagia na hau roho mũtheru wa Ngai no age gũkũhũthĩra ũrĩa akũhũthagĩra tondũ thamiri nĩ ĩhũthĩraga nĩ roho mũtheru wa Ngai koguo kwĩ thamiri nĩ ikuaga thamiri nĩ icinagwo na ruoro icio nĩ thamiri iria nguo iciagaga kũiguithia andũ na makahunjia ũhoro wa Ngai na njĩra ya maheni Aroma 2:15 Aroma 2:15 kauga atĩrĩrĩ nĩ gũtuĩka nĩ monanagia atĩ mĩtaranĩre ya watho nĩ mĩandĩke ngoro-inĩ ciao mĩtaranĩre ya watho yandĩkĩtwo ngoro-inĩ ciao nayo thamiri yao ene ĩgetĩkania nao no ĩno rĩa kũrĩa atĩrĩ nacio thamiri ciao nacio ikamarutagĩra ũira tondũ thamiri citũ rĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩandĩkwo ngoro-inĩ citũ rĩ kiugo thamiri citũ rĩ
citurutagira wira kana nicio irutaga wira ate kiugo giki kia Ngai ni kiama tondu kiandikwo ngoro-ini citu thamiri cia nacio citu ri ikaruta wira ndui thamiri itangĩkũrutĩra wĩira nĩguo atĩ ona ũngĩtwarwo hau mũndũ ũyũ thamiri kaga gũkwarĩrĩria hai mũndũ ũyũ nĩ mũũragani ona wa haka jaji athiĩ ige hau thamiri ndĩngĩrũgama mbere yaku ĩraiga nĩ maheni mũndũ ũcio ndamũragire tondũ ithuĩ kĩrĩa kĩagu nĩ gũtũrutĩra wĩira ona kana tũrĩ ahonoku nĩ thamiri nĩguo twandĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩrwo ngoro-inĩ citũ thamiri nacio rĩ ikaruta wĩira mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku nĩguo Saimo he hĩndĩ ndagwĩte ndahonoka ro ũguo rĩ ndacemanagia na mũndũ wa kanitha ngĩhitha nĩkĩ ndakanjĩre ndute wĩira oh tondũ ndaruta wĩira rĩ akĩrĩ kũhenania ona ũtakiumaga ũgwĩte ndumaga ona ũkĩruta ũguo thamiri yaku ĩtindaga gũcuka ma nĩwahenania na hoera na gathigara hoera na kahiki ndũĩ atumia matimenyekaga magwa ithuĩ arũme maita maingĩ twagwa rĩ ũcokagĩrĩra maũndũ marĩa ũrekaga na nĩ hinya mũno kũmenya nginya mũtumia agwĩte na roho mũtheru wa Ngai agũteithirie mũno tondũ maita maingĩ atumia matikĩnyuaga njohi aingĩ mũndũrũme agwa nĩ ũkũmũigua angĩkorwo nĩ aranyuaga njohi rĩ tũmenyaga nĩ agũire kĩrabu nĩguo okorwo nĩ arahũraga mũmaraya rĩ tũmenyaga nĩ agũire twamona na mũhiki no mũtumia ndũngĩmenya agwĩte na roho mũtheru wa Ngai agũteithirie rĩu kwenda kuga atĩrĩ thamiri yaku kumanagia na hau rĩ yambĩrĩria ĩkambĩrĩria atia kũruta wĩira we ndĩrakũmbaki ona ha ona waiga Jesu nĩ mwathani nĩ ihonokete thamiri yaku maheni we ndũrĩ mũhonoku ĩgagũkania ĩgagũcuka ĩgakwĩra ũguo ndwagĩrĩire we ndwagu nĩ kũruta wĩira ũguo ũreka nĩ mahĩtia kwanja wainũka mũciĩ ũgecirithia mũno thamiri ĩkambĩrĩria gũgũcirithia tondũ ndĩrakũrutĩra wĩira no ũhonokete ũguo mũrũgamĩte wega mũno ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani nĩ nyendete nĩ ndĩrathiĩ matu-inĩ mawĩiguaga kĩũndũ kĩu kĩega mũno no mangĩkorwo ma nĩ ũkũnyitĩtwo na kahĩtia na nĩkĩo gĩtũmaga nginya mũndũ ehia ũgĩthiĩ kũhoya rĩ ũkaruta mĩau ithe witũ ũrĩ igũrũ ũgakora nginya meciria maku nginya meciria matiri hau tondu thamiri yaku irakwira ndwagĩrĩire nĩ kũhoya we wĩ mwĩhia ĩgagwĩtaga we gĩtheria gĩkĩ we kĩmũndũ gĩkĩ gĩtarĩ mĩtugo mĩega tondũ thamiri yaku ndĩrakũrutĩra wĩira ũndũ wothe wagu nĩ gwĩka wĩ mwega thamiri yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkũrutĩra wĩira wĩ mwagĩrĩru thamiri yaku ĩgakũrutĩra wĩira no ũtarĩ mwagĩrĩru no tũrĩonaga nĩ gũtũhĩngĩca ũratũhĩngĩca no ũthomere thĩinĩ wa rĩrĩ kana tũra Iroto no ũnjĩre harĩa kwenda thome Acts 24:16 Acts 24:16 Atomwo 24:16 naho ha ũhoro-inĩ ũcio nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria niĩ mwene gũikara hingo ciothe ndĩ na thamiri ĩtarĩ ũcuke maũndũ-inĩ ma Ngai tatiga ona ma mũndũ na ha ũhoro ũcio rĩ Paulo oiga atĩrĩrĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria mũno kũiga thamiri yakwa ĩtarĩ na ũcuke kana kũiga thamiri yakwa ĩtheru harĩ maũndũ ma Ngai ona harĩ andũ nĩguo tondũ okorwo Paulo nĩamenyaga Ngai ahũthagĩra kana roho mũtheru wa Ngai ahũthagĩra thamiri citũ no nginya ũngĩmenyera thamiri yaku tiga kũhenania tiga gwĩka maũndũ mangĩtũma thamiri yaku ĩgĩe kĩronda tiga gwĩka maũndũ gwĩciria meciria mangĩtũma thamiri yaku ĩgĩe gĩko ndũĩ kwĩ andũ matitharagia no meciria mao maihũrĩte ũtharia nĩguo matitharagia no meciria mao matũrĩte ũtharia-inĩ rĩu meciria ta macio rĩ nĩmo mahakaga thamiri gĩko na nĩkĩo Paulo araiga atĩrĩrĩ no ũhoro ũcio rĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ nĩ ndĩrutanagĩria no ngĩona mũndũ ũrerutanĩria nĩ kũmenya hena kũng'ang'ana nĩguo nĩ ndakũrire haha mwĩrĩ ndũhonokaga nĩguo mwĩrĩ nĩ kwamba wambagwo mwĩrĩ ndũhonokaga na ndũkahonoka na thũ ya mbere ĩrĩa wagu nĩ gũtoria nĩ mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ ndũhonokaga mwĩrĩ ona nĩ ũkwĩraga thiĩ ũkatharie no waririkana wĩ mũhonoku ũkamwĩra aca mwĩrĩ ndigũthiĩ no wakwĩra tũthiĩ wathĩkĩra ũgathiĩ kuma rĩngĩ hau thamiri yaku rĩ ũkamĩhaka gĩko na nĩkĩo njugire haha okorwo he andũ makorwo na thamiri strong nĩ ciana tondu mwana thamiri yake ndamĩthũkĩtie ona kĩ ĩmũiguithagia kamũra haha hena nyoka haha hena nyamũ ona nyoka no yũke hau yage kũmũrĩa tondu thamiri yake ndamĩthũkĩtie nĩ wega mũno kwĩrutanagĩria kũiga thamiri citũ itarĩ na gĩko maũndũ marĩa mangĩtũma thamiri yaku ĩgĩe gĩko morĩre
maundu maria mangituma thamiri yaku yage gukuiguithia morire niguo thamiri ni muira witu Romans 9:1 nĩ ũhoro wa ma ngwaria nĩ ngwaria ũhoro wa ma ndĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa Kristo ndĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa Kristo ti maheni ndĩraria ti maheni ndĩraria niĩ onayo thamiri yakwa nĩyo mũira wakwa onayo thamiri yakwa rĩ nĩyo mũira wakwa nĩ ngwaria ũhoro wa ma ti maheni ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa Kristo onayo thamiri yakwa rĩ nĩyo mũira wakwa ũrĩa njugire haha ũkĩheanania thamiri kwa ai maheni kĩgua kamũndũ kangĩ na hau thira kakora maheni nĩ maheni tiguo ũkĩra mũtumia mũirĩtu wene nĩ ũkũmũhikia nĩ maheni nĩ ũramenya ndũngĩmũhikia na nĩ ũramenya ndũngĩmũhikia wĩna mũtumia thamiri ĩgakwĩra hau Ngai ndũraririkana we ithe wa Kamau tiga maheni tondũ thamiri yaku nĩ mũira waku thamiri yaku nĩwe kũmbakaga thamiri yaku nĩwe kũrutagĩra ũira ũmũthĩ nĩ andũ igana na nĩ njugaga okũhe kĩndũ Ngai agatuĩra andũ nĩ thamiri ciao ona no age gũgacira kwa Ngai no thamiri yaku rĩ ĩrũgame mũndũ nĩ ndamũiguithĩtie mũndũ nĩ ndaiguithĩtie Lazaro nĩ ndaiguithĩtie Oweni nĩ ndaiguithĩtie mũrũ wa ithe witũ harĩa akĩrega kũnjigua mũndũ ũyũ nĩ mwĩhia nĩguo mũndũ ũyũ ndanamwĩra atigane na icera rĩa Kamau akarega kũnjigua mũndũ ũyũ nĩ mwĩhia tondũ thamiri nĩyo mũira thamiri nĩyo ĩkũmbakaga nĩguo no mũthĩ andũ aingĩ mũno tũrarĩria haha thamiri ciao maitingĩ marutĩra ũira mwega thamiri ciao ikũrutagĩra ũira mũru we nĩwe wathũkirie mũciĩ wa ng'ania we nĩwe wekire maũndũ moru we ũtũraga ũtarĩ mũndũ wa mĩtugo mĩagĩrĩru hau kĩendereiga atĩa ũkĩandĩka uga atĩrĩrĩ thamiri nĩ mũira wakwa na thĩinĩ wa roho mũtheru rĩ roho mũtheru ahũthagĩra thamiri citũ thamiri yakwa nĩ mũira wa roho mũtheru wa Ngai tondũ tuge indo ici cierĩ rĩ irutithanagia wĩra roho mũtheru wa Ngai rĩ ahũthagĩra thamiri citũ koguo hĩndĩ ĩrĩa twahũthĩra thamiri citũ rĩ roho mũtheru wa Ngai atuĩkaga mũira wa ũhoro ũcio tondũ roho mũtheru wa Ngai ahũthagĩra thamiri citũ thomera Akorintho wa kerĩ 1:12 ikauga atĩrĩrĩ tondũ atĩrĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga twĩrahe nĩ ũyũ atĩ thamiri citũ nĩcio itũmenyithagia atĩ mĩthiĩre ĩrĩa twaikaraga nayo kũrĩ andũ a thĩ na makĩria kũrĩ inyuĩ-rĩ no ĩrĩa ya ũtheru na ya ũhoro ũtarĩ na ũhinga o ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ tondũ ũguo rĩ na rĩrĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ ũrĩa twĩrehagĩra rĩ naguo rĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mĩtugo ĩrĩa tũikaraga nayo gũkũ thĩinĩ wa thĩ rĩ thamiri citũ rĩ nĩcio itũmenyithagia tondũ thamiri yagĩrĩirwo nĩ gũkũmenyithagia ndũĩ na thamiri nĩ kwĩraga kana nĩ ũgathiĩ matu-inĩ kana ndũgathiĩ nĩ ũkũigua tarĩu no mũthĩ ũngĩigua kangĩhuhwo rĩ thamiri yaku irakwĩra no ũthiĩ kana ndũgũthiĩ Oweni Lazaro karumbeta kangĩhuhwo rĩ thamiri yaku ĩkwĩraga atĩa tondũ mĩtugo ĩrĩa tũikaraga nayo thĩinĩ wa thĩ rĩ thamiri yaku nĩwe ĩkwĩraga nĩwe ĩkũmenyithagia ona thamiri nĩwe gũtũteithagia gwĩka wega thamiri ĩyo negatonia atĩrĩ mĩthiĩre no tũrathiĩ nayo rĩ mĩthiĩre no ti mĩega mĩthiĩre no tũrathiĩ nayo rĩ mĩthiĩre no nĩ ya ũngai na mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega rĩ thamiri nĩ ĩkwĩraga hai we kĩmwana gĩkĩ nĩ kũrorora hai ndũrathiĩ wega we rĩu na mũndũ ũngĩ agĩkwĩra na njĩra ĩyo ũgerete ti njega thamiri yaku nĩ yambĩtie gũkwarĩria mĩthiĩre ĩyo ũrathiĩ nayo John ti mĩega mĩthiĩre ĩyo nĩyo yathire na baba wanyu akĩinũka Nairobi atarĩ kĩndũ mĩthiĩre ĩyo wathiĩ nayo nĩyo tũmaga baba wanyu atũrĩa ũgitanagĩra na andũ mĩhaka tondũ mĩthiĩre ĩyo ti mĩega thamiri nĩ ĩtwaragĩria igũrũ rĩgiĩ mĩikarĩre itũ na mĩthiĩre itũ ũmũthĩ nĩ andũ igana thamiri cio irarĩria atĩ mĩthiĩre ĩyo marathiĩ nayo mati mĩega ma nĩ ũramenya mama nĩ ũru ũreka no ndũrathĩkĩra thamiri yaku nĩ ĩrakwĩra ũtige gwĩka ũndũ ũcio nĩ wagire gũcenjia nayo rĩu ĩkiuga ndigũtũra ngwĩraga ĩgĩkua rĩu ũnyuaga kĩrĩa wona na nĩguo warĩ mwega ũgĩũka Nairobi na nĩguo warĩ mwega rĩu thamiri yaku yakũiguithirie kĩaga gũkũiguithia rĩu ũgĩkorogocana rĩu ndĩkũiguithagia wĩkoraga kũrĩa wenda nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanyuaga njohi thamiri yanjiguithagia tiga njohi tiga gwĩka ũguo mĩtugo ĩno ti mĩega nginya thamiri rĩu rĩ ĩgĩkua ndĩanjiguithagia ndekoraga mũrango wa kĩrabu ku nganyua mbeca iria ciothe nyuma nacio thamiri ndĩngĩnjĩra atĩrĩrĩ nyũmba nĩ ĩrĩhagwo ciana nĩ irĩhagĩrwo cukuru gwaku nĩ kũrĩagwo tondũ thamiri yakwa nĩ yakuĩte no nĩ ngũtĩya Ngai
hindi ndacokire kwa Ngai roho mutheru wa Ngai agithambia meciria makwa na yo thamiri yakwa ri ikiambiriria kuruta wira ringi muru wa itho itu mori wa itho itu wina kanya we utari muhonoku ungihonoka ri thamiri yaku kumanagia na hau ri kiugo kia Ngai ni githambagia meciria maitu hindi atwabatithio ri obatithio cio ri ni utheragia thini wa meciria maitu na thamiri citu ri ikambia gutuiguithia ringi ni atia hi Ngai ya kuhuthagira naguo no muthi ugure ndakuhuthagira ihito ko Ngai ya kuhuthagira na njira ya guthio maginya kanitha-ini o muthi nduthio maga ni thamiri yaku yagiire ironda ni thamiri yaku yagiire giko ni thamiri yaku yakuire nikio nginya roho mutheru wa Ngai ndangĩhuthĩra thamiri nguo ũhũthĩka rĩu nĩ ngoma. Tondu roho riu gwicirio na roho ni akwehereire roho mutheru wa Ngai ri na nĩ njugaga hakio kia Ngai kiugaga nĩ mũhoreri mũno ahana ndutura na nĩ mũkirĩrĩria mũno roho mutheru wa Ngai no wathiĩ gugacoka kumuona ringi ndũngĩmuona twakinya matu-inĩ nĩ ngagwĩtĩra Samson ndĩmũikarie thĩ haha ũmũre kambura njuĩrĩ merete ũrĩa njamba ĩyo yonete nĩ yagereire ruo mũno nĩ wega mũno kũmenyerera kĩrĩa Ngai akwaragĩria nakĩo Ngai akwaragĩria na njĩra ĩrĩkũ menyerera njĩra ĩyo Ngai akwaragĩria nayo no wamĩmenyerera rĩ ta makandũ kagwa mĩtego-inĩ andũ aingĩ mũno tũrarĩria haha mĩtũrĩre yao yathikire tondũ thamiri ciao nĩ maregire gũciathĩkĩra ũmũthĩ andũ aingĩ mũno mĩtũrĩre yao yaurunjũkire Ngai amarĩirie agerie kũmacokanĩrĩria igũrũ rĩgiĩ mĩthiĩre yao makĩaga kwathĩkĩra Ngai na kumanagia na hau thamiri ciao igĩkua mĩtũrĩre yao ĩgĩthinĩkana rĩu matũraga nduma-inĩ ona nĩ kwĩrwo meragwo maũndũ nĩ mekakaga thamiri ciao ndĩmũiguithagia ona kĩ ona andũ aingĩ mũno menjera thamiri ciao nĩ ciamaiguithĩtie makĩaga kwathĩkĩra thamiri ciao ũmũthĩ ũguo menjera nĩ tondũ wa kwaga kwathĩkĩra thamiri ciao. Nĩguo wow thank you ndona twĩna ndagĩka 10 tũtigĩtie ndika nĩ gũthoma message cigana ona haha no stome hena mundu gwitwo Ruce wa Njiko hena mundu gwitwo Sau Mwangeci aya ndona ni Doris Nelius mimi nashinda nikiota nikifunza neno la Mungu inaweza kuwa juu ya kusikiza video zenyu zinafunza neno na Ngai no amuhuthire uguo no amuhe tu kiho kiu gia gutahuka gwathire kiugo kia Ngai saibu ni ndianyitaga kindu ndahonoka uguo ndaikarie miaka 5 ita ndahota gwithomera kiugo kia Ngai na ngakinyita ngihoya Ngai ngira mwathani nĩ ngwenda gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku wega mwathani nĩ ngwenda kũmenya kũhũthĩka kiugo gĩaku no mũthĩ ũguo nĩ hunjagia pastor wakwa nĩwe ndamũkoranga mũra atĩ andũ mekaga atĩ nĩgetha makataũkwo nĩ kiugo kia Ngai tondũ niĩ gĩtinda ũkaga onakĩ roho mũtheru wa Ngai akĩhe ũndũ ũcio na gĩkĩra ũndũ ũcio ndambire kũrota ngĩhunjia ũguo rarota Ngai agĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa. Amen. Elizabeth wa Mbui ena kĩroto haha atĩ niliota bwana ya sis in law akiniambia amepewa ruhusa na bibi yake awe analala na mimi. We usi roho kwena roho aliponikaribia vitu zake zilikuwa zinanuka. Kiu tikiroto kiega no nĩ kuonania ũyũ kwena roho otharia ũramuma thutha nĩguo na nĩ akũbatara ahoere kĩhiko kĩa sister yake mũno tondũ kumanagia na hau no kĩngĩo nĩ roho wa last nĩkĩo Ngai aragerera njĩra ya mũthemba ũcio nĩgetha kumanagia na hau ahoere kĩhiko kĩa sister yake kana kwĩna maũndũ matarĩ mega kumanagia na hau thĩinĩ wa family-inĩ ya kana kĩhiko gĩa sister yake Saitani arabanga. Wow thank you muno ngwĩciria nĩ nda iroto iria ciothe cikũrĩtio rĩ ndigwĩciria he kĩroto itacoketie hello mimi huota nikivua samaki inamaanisha nini mũndũ ũcio nĩ agatherema nĩ agatonga mũndũ ũcio kumanagia na hau rĩ ona mwathani wa mũhũthĩre na njĩra ya ministry ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. No problem Pastor Sam ndona mathaa maitũ mathiĩte mũno rĩu nĩ ngwenda kũringana na ũrĩa kuona rĩ ũmenye ũrĩa tũgũ conclude nĩgetha tuge mũthenya wa mũthĩ no tũrĩkĩrie hau tũcemanie haha nyingĩ Sunday na tũtinarĩkia ũhoro wa thamiri nĩguo ngwĩciria nĩ ũrĩhe kanya kangĩ tũke twarĩrie o topic ĩno ya thamiri tondũ tũtinarora thamiri hũthũ na tũtinarora thamiri nditũ ngwĩciria nĩ tũgoka tũcicũthĩrĩrie tũrore thamiri hũthũ ĩrutaga wĩra atĩa na thamiri nditũ rĩ ĩrutaga wĩra atĩa nĩguo andũ arĩa othe mathiaga kwaganga nĩ thamiri ciao mathũkagia tũkarora nĩkĩ thamiri ciĩkagwo nĩ aganga nĩguo kana andũ arĩa mainamagĩra mĩhianano kana andũ arĩa mathĩnjaga o ũguo matarĩ na gĩtũmi magathĩnja atĩ nĩ Ngai marathĩnjĩra kumanagia na hau thamiri ciao nĩ gũthũka ithũkaga. No problem thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ mathaa maya mũthĩ nĩ gwatuka mũno
no hatikina thina ton twathio wega ngai amurathime muno andu ari othe muma online na ngwiciria umuthi ndageria muno guthoma message nyingi cia andu na iroto nyingi cia andu Recho bari ndona ni hindu woka kiugo kiu ni kiega rathimoi ameni na ngwiciria namba ya Pastor Sam niyo hau 0727397608 ungikenda kwaraniria nake ni ukumuhurira na namba iyo tanarikia Pastor Sam ni gukimatariria nginya mundu ngienda iguka kanitha-ini uguo maundu macio mothe no tuhoere ni hunjagia hare ha mai kwa mai ni hare ka Good Road handu hetagwo kwa maji twi hare umoja thiri ungiingirira kwa maji police post hare ha mai borithi-ini ndikienda wa borithi-ini ni ukona kibao giakwa kinene gikiraneirie bara ungiingirira hau ni ugukana ugore that day ni tukona deliverance na mahoya na ni tuhoyagira andu na ni tukaga deliverance ti muthenya umwe deliverance ni process ni thiaga na process koguo ni wega muno kufuatilia deliverance na ni ukona Ngai agukuhora no uthie muthenya umwe tu labda grace ya Ngai ikogore kumanagia na hau na mutoro waku ohoro no deliverance ni ka process ni muno kurikia deliverance yaku that's ni tukoka kanitha-ini Sunday we utari kanitha na no wende kunyitanira hamwe na ithuĩ twitaga family church tuikaraga kanitha-ini ta family tondu twanagurario na kou ni tuthurite bara thiini wa kanitha we utari kanitha kana wana kona kanitha cina bara no gikara mucii tiga kwenda guikara mucii ehera riu kou mucii riu thie kanitha-ini etha kanitha na gikorwo nduri kanitha no uke gwitu tuthome hamwe muthenya wa Sunday namba ya thimu ni 0727 namba ya thimu ni 0727 397608 njokera ringi namba yaku ya thimu ni 0727 397608 na hunjagia na kanitha wa CCI thengio muno ni gutuhoera mwathe ni twagutia na twambararia unene waku ni thengio Ngai ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ ni watũrĩithia wega we muthamaki wa thayu ni ndahoera andu aria muthamaki maratwirore aria mohetwo ni njohi ndatangatha minyororo riu irekie miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ni mathire ndatangatha riu minyororo ya mathire muthamaki ikinye muico thiini wa ritwa ria Jesu kiugo giaku kiugite Kristo watwikire muthini nigetha tutonge na Kristo kiuga we mwathani ukarathima mawira ma moko maitu ndandikire mundu wothe uratwirorera moko make ni marathime ndamutigithukenie no thata wakwa tigithukania cioho ciakwa kuria muthamaki andu matari makira ndatangatha muthamaki uyu ni akira thiini wa ritwa ria Jesu kiria andu matari magia wa mwega na muthingu ndatangatha ni magia thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu muthamaki wa gutwenda ni thengio Ngai ni tondu wa gutuhonokia ni tweta ciana citu thiini wa honokio ni tweta athuri aitu thiini wa honokio ni tweta brother citu Ngai thiini wa honokio ni tweta sister citu thiini wa honokio we Roho Mutheru wa Ngai utuiguithagie iguragie mehia maitu theria thamiri citu mwathani reke thamiri citu mwathani ithi na mbere na gutuiguithia twaririe muthamaki na njira iria ukuona muthamaki ni njega na ithuĩ twaririe na iroto twaririe na cioneki Ngai twaririe na migambo twaririe na thamiri twaririe Ngai na kiugo giaku ni tondu ni waragia noguo nĩguo ibuku ria Iburi yugite mwathani ni waragia rita ria mbere ona rita ria keri riria andu aku marega kurumbuia mwathani twerekerie na kuruhe miturire itu mwathani moko-ini maku family citu Ngai imoko-ini maku mawira maitu Ngai me moko-ini maku aria muthamaki mohetwo ni mirimu ne ndatha kuuma kwa mirimu iyo aria mohetwo ni cancer ndandikiria muthamaki riu mahone thiini wa ritwa ria Jesu mirimu iyo ya cancer ne twaria kuuma kwa mirimu yothe ya pressure ne twaria kuuma kwa mirimu yothe ya sukari ne twaria kuuma kwa thiini wa ritwa ria Jesu kiugo Ngai kiugite we Kristo wariheire mirimu itu mbere ya uthiite mitharabaini na ndikio mwathani wahorirwo nigetha tuhone ndandikiria ari othe muthamaki maratwirorera na ni arwaru riu amukirai kuhona kwanyu amukirai kuhona kwanyu amukirai kuhona kwanyu thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ni mathire ndatangatha mathire mau marekie kiugo giaku kiugite mwathani ithuĩ tutire karigia ende mwathani ithuĩ twe mutwe na uguo niguo ndatangatha roho wothe wa mathire ni woma roho wothe wa rejection ni woma kuria muthamaki gutahikagwo na kuria muthamaki kuhika utahikanagio riu ne mwathani twathukangia irekaniro icio ciothe cia guthukia ihiko ne twacithukangia thiini wa ritwa ria Jesu na twatithikiria ihiko cia andu aku Ngai ni ikurugama ihiko cia aku mwathani ikugia thayu ihiko cia andu aku Ngai ni ikugia urumwe thiini wa ritwa ria Jesu ne twarigiceria na undu wa maki wa Roho Mutheru wa Ngai twatangathithio tutikume icicio-ini ciago ciana citu itikumira icicio-ini ciuragĩrũo mĩguĩ yothe ya bara mĩguĩ yothe ya moritũ
itu ne twamiunanga na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai na twatagira miturire itu muthamaki ndekumire cicio-ini ciago ithue tutikumira kwa rogi bisa citu itikumira kwao thiini wa ritu ria Jesu ne twerigiceria na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai indo ciothe mwathani cietanitio na ithue ne twathoya gucigitire thiini wa ritu ria Jesu ne thengio Ngai ne tondu ni watwohora na miturire itu mwathani riu ni gucangara thiini wa ritu ria Jesu tweheria nduma tweheria moritu tweheria paria na twatagira mwathani ni watuhotanira thiini wa ritu ria Jesu ne thengio Ngai ne tondu wa guo weka ne thengio Ngai ne tondu acio wahonia ne thengio Ngai ne tondu acio matare ciana twandikire riu hinya wa kugia ciana ne twahingura ndeo na twatagira ya mukire mwana thiini wa ritu ria Jesu tweherie uthato ucio kiugo giaku mwathani ni kiama we ugite nduri wa banda no gitume thate ndaicio mwathani thatete ne twaria riu mwathani uthato ucio muthamaki ni wehera thiini wa miturire andu aku ithue turi arathime ithue mwathani ni tugutherema ithue mwathani turi atongu thiini wa ritu ria Jesu ndatigithania andu aku na undu wa irumi cia tiri irumi ciothe cia ndira irumi ciothe cia maritwa cia no ha miturire itu ne ndamatigithukania naho na kuma ndikiro Ngai ndametarathime ne ndarathime hiko ciao ne ndarathime biashara ciao na kuma ndikeno Ngai ithue turi ahotanira no wira turi arathime thiini wa ritu ria Jesu twahona tucokia ngatho. Amen. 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 Yes. Wow, that was very powerful. Thank you muno Pastor Sam. Ikuhoera andu aya. Ngai wa moyo murathime muno. Rege tokuhe mundu ngienda mahoya hau. Okwandikire hau kindu ngienda twitikirie Ngai. Niguo. Nie ndiari matu no muthe ne njiguaga. Na ndagitari igite ndikaigua na matu makwa. Niguo. Ngai ucio anyumbeire matu make. Ena hinya wa gukika undu. Muthini wa mutu waku. Niguo hau tokondu wire tondu kagia mwana. Ndatangatha ruo mukira mwana waku. Thiini wa ritu ria Jesu. Kiugo kia Ngai kiugite thiini wa ibuku ria Luka 1:7 mundu etagwo Zekaria aturaga tungataga Ngai mena mutumia wake wetagwo Elizabeth na mari ehokeku mbere ya Ngai na matiari mwana na kaida-ini tagaka Ngai akiaria igori gimiture yao na Ngai akimahe mwana oguo niguo ndatangatha inyu maratekerie ciana ati mwaka uyu ni mukugia ciana ndatangatha riu mwamukire ciana cianyu thiini wa ritu ria Jesu ni cai mune nyonete Ngai agika tondu Ngai ni aheire matu gutiri undu Ngai atangika nigetha ritu riake rigocwo. Amen. Ngai wa moyo murathime muno na nitumwendete muno itanarikia ndenda gutangatha migunda ndina migunda ire ndinayo ndiramwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndina migunda ndiramwendagiria haha tutanakinya kithioko last week ire ndiramwendagiria 160 na njokie ngatho muno ni undu wa aria mara participate project ini yo na ni kuri andu marakorirwo makihurira makinjuria uhoro wa broti icio cirakorwo ni ciathira no ndina broti nini ndina cio he handu ndakwendeirie hau mbere ya kithioko handu tutaga kwa muthusi mugunda ndakwendagiria ciringi 130 turakorwo twina broti ingi o nyinyi hau uguo turonire kamugunda kanini niguo ucio mugunda ucio unyitanite ona ucio twakwendeirie ciringi 130 cash na installment ni 150 deposit yo kuigira 50 balance urihe na mieri 3 na ni kundu kwega muno kundu gwakitwo ngwicira ni urona kundu gwakitwo kwina mathukuru farafara cie sawa thitima cie sawa mai me sawa gutire kindu gutari kuria ni kundu kwega muno ni kuria wiguaga ni kugura na guseto immediately ndukugura ati wikare ati weterere ngandu make ngandu meke atia ma neighbors mekuo ungienda kurima kwiraga tiri wa kuria ni mwega muno tondu ni uria twitaga red soil farafara Rami Garissa Road no how just few minutes from the main road tama kino ya Garissa Road ukorwo wi mugunda-ini uguo ni kundu kwega muno we urenda hihi guseto we ureciria uhoro wa guthie kwambiriria kurima ringi no wecirie ni uguthie kwambia kurima tufuri ki uguo tuguku kuria ni kwega muno no ciringi 130 just 130 Kenya shillings ukorwo wi na broti yaku hura namba iyo ya thimu 0715 99 9909 kana demiuge 0715 999 909 ukikenda gucera ofici cie Thika ukiingira Thika ngwiraga haria he stage etagwo Gatito we hau Gatito ngicukira Gatito ni ukuona petrol station ya Shell ye hau we hau Shell ni ukuona building etagwo Mco Plaza building ugithie ku that floor room 302 ni ugukora ofici ya Tayari ku mwe karibu muno ungienda guthie site visit we karibu every Saturday ni gukoragwo na site visit mko karibu sana tulikirie hau umuthi nginya next Sunday mko karibu sana asanteni.